Barothi TV, wega umagana muciĩ. Na tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe thabari njega na gukinya mathaa mega, na mbere ya tuthiite na mbere muno ni ngwenda kwamba gwita mutungatiri witu Pastor Ngaruia ambe acokie ngatho ni undu wa thabari, ni undu wa nginya muthenya wa umuthi, nigetha wona arike ni ngumwira ikinya riu ringi. Karibu sana mchungaji. Mwathani akumia muno. Ngai howe. Itho wa Mwathani witu Jesu Kristo ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku no tugi wa ritwa riaku. Mwathani ni thengio ni tondu wa gutukinyia guku Ngai to ria turaga muoyo. Twina maripoti ma Thika Road na barabara kuria kungi kuhingwo ni mai, no ithuĩ Jehova ni watugitira na ni twakinyia maguru maitu kundu guku gaturumeka uthingu. Undu ucio ni twakwira ni thengio ni tondu wa muthenya wa umuthi uyu waharĩrĩirie no kibanga Jehova nigetha ũrathime andu aku na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo ni tondu Ngai ni makinya kĩrĩa merĩirwo Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, na tondu ni kũrĩ hinya na ũhoti wa kuona Mwathani wĩtĩkio ũka ni tondu wa gwĩtĩkia na kuona Jehova na kũigua. Ona ariũ ithe witũ na ariũ ithe witũ ya Jehova mona mũgũnda ũyũ na meiguĩre mawega ma kũndũ gũkũ Jehova, ũracũrie maitho mao Ngai nigetha onao makegwatĩra angĩkorwo nĩ gũtũmwo matũmirwo Mwathani, na angĩkorwo Mwathani nĩo magũrĩte nĩ ũkũmagaithia indo ingĩ njega itũra rĩrĩ kuogoci na gĩtĩo kĩa rĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai no wa mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen and amen. Thank you so much na karibuni. Ni ndĩgweta njuge njĩtagwo Maina wa Maryland, ndiye mwene Maryland, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondu twaũtanyĩte kahinda gathiangu, na Ngai nĩatũma mũthenya wa ũmũthĩ ũkinyanĩre, ona kũhana ũguo kũhana atũma tũkinye thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mbura nĩ njega na mbura nĩ kĩrathimo, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtetia mbura uge mbura ti njega tondu mbura nĩyo yũkaga na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ mbura ndĩrũgamagia magongona. Ona mũngĩthiĩ ũhiki ũtirĩ ũhiki ũrĩa waterera nĩ ũndũ wa mbura, ona mũngĩthiĩ kũracia gũtirĩ kũracia nĩ ũndũ wa mbura, tondu tũĩ mbura nĩ kĩrathimo. Ona ithuĩ gũkorwo twĩ gĩikaro gĩkĩ na kwĩna mbura turauga no kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Barothi nĩ ngwenda gũkwambusha hanini tu kwĩrĩria haha ũguo. Ona akorwo tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ wona barothi. Barothi akoragwo aigana ũguo na akoragwo ahana ũguo, na ndĩrenda ũgeithie andũ aya na ũmanyite ũgeni gĩikaro gĩkĩ ũmere haha tũrĩ wambe ũmahe geography ya area ya gũkũ tũrĩ. Mũrega Mwathani agocwo. Njĩtagwo Barothi na ndikĩrĩ mwanake no wake ona ndikĩrĩ na mbu koguo nĩ mũthuri mũkũrũ nĩ irio kĩndegete na kũrĩa wega. Rĩu rĩ haha hetagwo Dominion City Konza. Ũngĩrora haha ũguo ndiĩ kana nĩ ũkũhota kũracũria maitho maku wega nĩ ũkuona rũgiri. Ũngĩrora harĩa ũguo maĩ mambatĩtwo. Rĩu nĩ rũgiri rũĩ hau rũrigainie. Rũgiri rũu rũgitĩire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Konza City. Na ũgĩcoka wikie maitho maku harĩa mbere nĩho Tuma. O harĩa ũguo andũ ũrona hena mĩako hau nĩho Tuma. Koguo na hau harĩa nĩho taũni ĩtagwo Mariri.
iria twathiururuka uguo njira ria tukwaguo ni kugera ihaha uguo mwisho-ini tungiukire straight uguo no ni undu uria hana tha icio tingihota kumigerera koguo kuma haria turi guthii haria gwicio ni urona ka distance iria urona ni Mombasa Road na rugiri ruru rwa Konza rugithiite ruingire Konza City uguo building iria urona i Konza thiini iria niyo face ya Konza koguo hau niho turi kwa ihinda riri. Thank you muno Baruthi. Yes. Andu aya ri ndina aingi maigua Konza umuthi ona matire mamenya niki kiragirio horo wa Konza ta mere Konza niki riu ongikwira Konza niki ko wina data no wingire thiini wa social media ko ta Facebook ucarie Konza Technopolis. Konza Technopolis ni page ya Facebook ya project ino iguo kuno ni project ya thirikari iria ina igithia kuma mabururi mothe ne igithia ke mabururi is an international techno city. Andu arĩa matahotete kuigua horo wigie Konza no kono wiguite horo wigie university retwo Open University of Kenya area vice chancellor kana chancellor iriga gwituo CEO wa ni CEO kana chama CEO wa Equity no iriga gutuo chancellor wa university yo iguku thiini ugithie internet ni urore Christ University iria iragwetwo muno igukorwo igithomithia kana andu makihota kumithomera meja wa bururi through virtual iri guku thiini. Konza City mundu utari wahota hihi kuigua horo wigie project ino nimo ya project iria ngocira cigutongia bururi witu wa Kenya ni ndu gukorwo aigithia na banene ya aigithia mari thiini wa nja wa bururi and of course gukiria ngi mari kiri Kenya but we know andu ta Huawei ni company yake mabururi no ni koretwo Kenya na still guku ni kumwe gwa kureme gukorwo mari ni project ikuite eka 5,000 so far. Phase 1 niwe no rona giakwo na itanyitwo gukorwo erikite by 2028 miako thiini wa phase 1 nijo hahora mera ndungihota kumiona wega no nijo mukihatuka na mbere ne muonire phase yayo no ndungihota kumiona wega utaingira thiini nigetha wone ginya university werako ya Christ University wone Open University of Kenya indo ta command center na data center ni ndiku koguo wi hano wage kumiona wega no ungingirira through its entrance nikuhota kuona miako yothe rathi na mbere nayo kuu no ngari gugutariria maundu maingi megie Konza City no ngutume thiini wa mitandao uthie thiini wa YouTube uthie thiini wa Facebook uthie thiini wa website yao nijo ni gukora maundu maria mothe marekika guku thiini aiko hihi nduri wagia na mweka wa kuigua horo wigie Konza City. Yes, thank you so much. Thank you muno Baruthi ni undu wa gutariria na njira hubuna na njira nguhi na riu tondu twiguku ri ngwiciria maundu maingi haria tuguthiete washrooms twina horo tauma haha niho turacoka na tondu murona itura ri hana ri ingienda turikie na ihenya uria kwahotegeka nigetha twambe tumire guku tuthi tuikare thi hau uguo hau ngwiciria tukwarangia maundu maigana ona tukumenya wega Konza uria hana na maundu macio mothe kuma haha tore guthii rugiro rurona rwa Konza rugiro rurona haha uguo it's about 800 meters kuma haha uguo guthii rugiro ruria ni 800 meters na Konza ginya haria ona mai macio makinyite hau niho Konza yambiriirie yambatete uguo ni project ya thirikari ya 5,000 acres na 5,000 acres ugiwa ni kwamba tonyo guthi kilomita 9 guthi uguo koguo eno ni city gukorwo iri nene gukira Nairobi City. Nairobi City ni city ya bururi wa Kenya. This one is an international city. Koguo ina kambuni nyingi cia kuma na jeshi Baruthi akiuga Adidas kuri na airport kuri na stadiums kwina maundu maingi muno marathi na mbere ku thiini so na gucino gakumahutiri guthi wira interview reketwo ni CEO wa Konza na TV47 gucini ukuigua horo wigie 10 km radius kuma rugiri-ini guthie 10 km radius iyo ni area thirikari na interest yayo koguo ndugoka gwaka nyumba cia mabati haha ndugoka gwaka kirio reciririo ngiaka ndikuguo no wega uthikiririe wega ni andu ukawigirire tukurwe haha turiage by the way ni ukuigua nduri kuri andu mehuthira gwaka tunyumba twa mabati haria menda koguo interest thirikari na interest ya kuma haria rugiri-ini ruria ruri guthie 10 km radius that means I got 800 meters away gwiciria we immediate neighbor wa Konza City ya patire thirikari na interest nayo no ambiririe gwiciria niki ungika na project ino part of it investors aria maraigithia guku tondu nie ngite mwaka wa kuingira thiini na ngabriefo and I even have a document thiini wa email yakwa ya indo iria ciothe gukorwo guku gwiciria muthenya wa ira twirera-ini ni turona ni kiharo kia mubira already kiriku ge guku thiini I think gikiona final touches cia nja no thiini ni githondeke guku na guku na kindu gigwitwo ya strip na Kenya begwete horo wa mai haria tuokira toima haria
tukiambiriria konza haria tumiambiriirie he channel iri gakwenjo iria iraruta mai kuma Thoke Dam maingire guku iyo ni channel ya mbere ya mai. Channel ya keri irauma Amboseli. Amboseli. Channel ya gatatu ni marari rehabilitate 5 iria ciumite Kajiado guka kundu guku gugwitwo Konza City. Konza City kuwete county ithatu kuwete Makueni, igakuwa Nairobi na igakuwa Kajiado, Makueni na Machakos. Koguo hutitie county icio ithatu. Point to note, hati hari ya wendagirio ugacoka ukendia. No wega ndimwire ogu. Yako wina mubango wa kwendia nyenderia. Ekono ko wina mubango wa kwendia tondu hingo ciothe ukikagura nja wa city. Turoiga haha ni tore ukigura muthaiga. Umuthi ni uthia ukarora muthaiga ukagera ku karigwo andu aya magurire ri. Riu hindi yo baba witu meragwo magure kuhana uguo matiagurire. Na nikio muthi ciana ciao ikigerera kwirigagwo kari aya maguraga. Riu he hindi na ciana ciaku kana njero cia ciana ciaku cikarigagwo atiriri wahotire atia kuoya kindu haha macoka maigwa thogora uria wendagio makarigwo waregete kugura we wiki hothe niki. So ni chance njega ya kuigithia na guguthira kahinda kanini tu wone hatire kindu uko ikioneka just within the surroundings cia Konza City. Koguo iko wina chance njega nijio tuguthi kwariria ndeto nyingi na haha tondu wathie na rugiriro nigukorwa twina project ihutitie rugiriro iseparated ni bara irone rugiriro Konza City bara ni ithui. Koguo ungikona chance njega ya kuhota kuigithio na hau nijio ni gukwe guteithĩtie muno makiria na ndaguthaitha ndukagerie kwendia na ikono nginya wendie kaboka hurira muthuri uyu ndingiremwo ni kugura. Thank you. Turenaga na muhunjia no wega kurora kuria bururi urorete ugathie nakuo. This is one of the prime areas that ishimo Kenya wothe angihota kuigithia tondu guku nikuo thirikari irorereirio ngero kumaria mugatheru twaingirire speed iria rakura uria wari CEO wa guku thaici no rugamirire no CS wa ICT. So koguo ri no wega kurora maundu ta macio wahota gwiciria mutinge guteithia but believe you me in the next 5 years tagona kukiwa phase 1 ireke by 2028 gwiciria ugakorwo already uthondekete mbeca ciaku koguo no wega kurora hau. Thank you so much. Actually no wega ndimuririkane ndimwire ati munini wa CS etagwo atia CS CS Konza nere CS wayo peke yake. Nona anini ya ministers nere munini wa minister CS ukoretwo ahetwo wira wa Konza peke yake ndare wira ucio ni wa guku thiini. Undu ucio ungi ungirora area no yothe uguo rona ni ukona ringi gutina miako yo miingi uraikira ukora ni atiriri migunda eno gutire mugunda utari mwene no riu ene ni ara matukungirie wara tene na makiguthuka mbere ya andu ari angi andu atwetaga corporate investors aria mamenyete kioneki gia thirikari yo ikahana na magiuka na ringi mari orokuo na makioera migunda eno yothe gutire mugunda utari na mwene guku acio nyandira meyogira block murako ya block yake akeigira akamenya haha tondu ni ndiramenya haha athie na mbere haha niho ngarira ukuru-ini wakwa riu ona ni ngai yake ndathima tugagikoro guku no riu ithuĩ tondu tukire biashara ona tukiendaga tukona reke tugane na andu haha no tukamenya ona tukigayanaga tugakorwo na ithuĩ turi memba guku nie ndiri memba no guo ratuna turi memba cia guku tutikanorie ciuria ni ciana citu maturie Konza kigayanwo mwariku mwendagia na mutia igeirio naki koguo ni tutume bazu guku ngwenda twike kaundu kega muno tondu ni ngwenda o mundu ringi nyaramenya bacon yake kana irathi kuona na kaundu ramenya turenda gukungaithio ro riu nigetha tuthiruruke uguo tugikirораgira bacon icio ciothe wona twarikia tugucoka ngari-ini tung'ang'ane nginya tumire tuguthi kurugama haria tuma hau no tuguthi kurugama. Koguo ndirenda twitane nigetha tuhote ndina group ya mbere ria itongoretio ni Perpetua karibia hapa wetagwo Perpetua ungikorwo wina kiurio giothe wona ndagwita thiini wa group ino wina kiurio giothe ukwamba warie na Perpetua na wona ndagwita ritwa nyinyi mnaenda pande gani? Haya, nikikuita jina ufuate Perpetua mwende hapo mkimaliza turudi kwa gari. Kuna Priska Jerry, Moses Kehunyo, Kelvin Dirango, Eunice Wajiko, Christine Dongo, Lahab Dongo, Luce Wairimu, yes. Please. Na andu mathikĩrĩria gani gatha mũndũ akaia kũnjũria niĩ ndinaigua rĩtwa rĩakwa. Fuata Perpetua. Mũkĩenda hivyo. Ũyũ nake atagwo wa etagwo Magi. Good. Ndagwĩta ũfuate Magi. Esther wa Maitha, Salome Duati,
Salome Nduta, Jane Wanjiko, Waiganjo, Rahabu wa Njirũ Ndegwa, Esther Wanjiko, Peter Mwangi Githuka, Faru, Jose Gachanju, Joyce Gachanju na Bernard Kimani. Ako ndagwita follow this lady. Urathi mwana uriko? Haya, ikia na hapo ndani. Uforo Mary, Faith Wairimo, Jimo, Catherine Wainaina, Henry Wachira, Lydia Nyokafi. Please. Wata huyu? Wata Mary? Hapa kuna kabila. Yes. That is number 58. A58. So A57 hii hapa. 57, A57 hii hapa. So this is your neighbor. On this side. Yeah. So A57 upande hiyo mpaka pale kwenye ule mstari. tunaona hii na hii. Sasa yake mimi naenda kwa ile nyingine. So yangu inaenda hivi. Yours inaanzia hapa 58 mpaka pale mwisho. Alafu inarudi hivi hapa. Inaenda hivi. Inaenda hivi hapa. There. Going this side. So the 58. Now enda pale kwenye yule yuko. Nataka Salome Nduta ni nani? So ni hivyo. Sawa. So iko sawa? Kuma fare eno nginya fare ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu rĩ mũhũri wa bicarĩ. Yo, beko ni ene wenu. Ni hamwe iciere kire na giki. Ĩ hamwe wĩna bara Ino mwena uyu na uria. wĩna bara mwena ũrĩa. Ni njega. Sawa. Alafu mpaka pale. Kwenda mwisho. Iko sawa? Sawa. So kutoka hapo mpaka hapo kwenda mwisho mpaka kwa fence kurudi hivyo. Haya kuna ingine A30. Farodhi TV, wega umagana muciĩ. Ngwĩciria ndikara mũhunjia kana nĩ baba ũcio ũtongoria na please mũhunjia na sawa good baba ũcio nĩ egũtũtongoria na praise then nĩgetha tũcoke tũingĩre mũhunjia tũingĩrie kwa worship tũgĩe na mahoya acoke atũhe kiugo maũndũ macio mangĩ mathiĩ na mbere mebangĩte. Niĩ njĩtagwo Maina wa Mariland na ndĩ mũndũ mũkenu ũguo mũrona hana ona muona ndĩna gĩko niĩ ndiramaka nĩ gũkorwo ndĩna gĩko ũguo niĩ ona hana ũguo niĩ ndĩ sawa. Ndona wenzangu mokire mebangĩte na nguo ingĩ na maũndũ mangĩ rĩu ndekora nĩ niĩ ndĩ ndoro-inĩ rĩu ndĩramora ngarigo gatumwo nao ngamenya nĩ mangungirie ũgĩ nĩ mangiririe ũgĩ no ngagĩtĩkĩra nĩ wega nĩ ũhoro ũcio mwega. Koguo Papeshwa tuongoze kwa praise ndio mchungaji tuingie kwa worship pia na tuingie na maombi. Simameni. Hallelujah.
tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Ametutenda mema, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Ni mwaminifu, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Ni mwaminifu, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Haleluya, tumwambie Bwana asante. Who has the final say? Jehovah has the final say. Iras, who has your final say? Jehovah has the final say. Jehovah turns my lives around. Jehovah turns my lives around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has your final say. Who has your final destiny? Jehovah has the final say. Iras, who has your final destiny? Jehovah has the final say. Jehovah turns my lives around. Jehovah turns my lives around. He makes a way. Jehovah has the final say. Jehovah turns my lives around. Jehovah turns my lives around. He makes a way when there seems no way. Jehovah has the final say. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na iba hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, kote kote, hakuna na hata kuwepo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako. wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Baba, tunakuabudu, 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 tunakuabudu. Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Oh, newe gagai, newe gagai, newe gagai.
We give you glory, we give you praise. Funga macho yako tu kidogo, mshukuru Bwana, mwambie Bwana ni asante kwa hii siku ya leo. Umeifanya ikawa jema kwetu, umekuwa mwaminifu. Fungua kinywa chako tu mbele za Bwana. Najua si kawaida kufika mahali hapa, imegharimika mkono wa Bwana. Iraga ikaudu, iraga ine thengio, iraga ine ndagutia, na wirega ine ndakugosha. Wirega ine ndakwambararia iguru ria maundu mothe, tondu etagwo Ngai, na rugutura wi Ngai, na ndugatiga gutuika Ngai. Iguru ria maundu mothe, ritwa riaku ritio na ritwa riaku rigocwo, na ritwa riaku rinenehe ni tondu no wagiriire kuogoci na gitio kia ritwa riaku. Wewe Ngai wa ngai ciothe, na nikio twakunenehia na twakwambararia na twakwira ni thengio, ni tondu wi mwihokeku na ni tondu ni wagiriire. Ni wega Mwathani wakwa welile Samueli, ndutiagira andu mauthe, nikio ndirekia. Ni wega, ni wega Mwathani wakwa welile Samueli, ndutiagira andu mauthe, nikio ndirekia. Halata kwothe haya twendaine, hamwe na ciana yakwa, kwihindi ngioka mathiganirie, nowe ndutario. Ni wega, ni wega Mwathani wakwa welile Samueli, ndutiagira andu mauthe, nikio ndirekia. Amen. Ngai nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na ũtugi wa rĩĩtwa rĩaku, na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩgocwo, na tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku na njĩra nguhĩ. Mwathani, nĩ njũĩ mũthenya ũyũ nĩguo waharĩrĩirie gatũrũme ka ũthingu, na nĩgetha Ngai tũgakorwo tũgĩũka ũhoro wa Investors Day mwena ũyũ wa Dominion City, my Father, ũhoro wa kwĩgwatĩra na kwĩnyitĩra mũthĩnjĩri ũrĩ tha, na rĩ Jehova nĩgetha ũtũracũrie maitho maitũ Ngai, na nĩgetha Ngai tũhote kuona wendo na ũtaũku wa rĩĩtwa rĩaku, tũgĩthiĩ na maũndũ mothe twamaigana kũrĩa nĩgetha wĩgocithie, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani akumio mũno, nĩ njũĩ ndũrĩ ũrageithia, geithia ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake, mũũrie nĩguo wĩikaraga ũmboekete, kana nĩguo ũkenaga, kana nĩ mũtũrĩre ũhana ũguo. Bwana apokee sifa sana. Mũnjũĩrie tu, geithia ũcio wĩ mwena ũyũ na ũyũ ũngĩ, mũũrie ũguo nĩguo wĩikaraga, kana nĩ mũtũrĩre, kana nĩ itũũra rĩa gũkenia rĩa concert ndũrĩ warĩona rĩngĩ. Mwathani Ngai agocwo. Ndarora wa werũ tũkĩina tũkĩgoca we no ndoro agũikarĩte no ngita kũhũraga ya ndoro, ndacokia Ngai, ndagĩcokeria Ngai ngatho. Ndeciria no niĩ na producer wa Maina wa Marĩrandi tũrĩ atheru gũkũ, ithuĩ nĩ twĩgwĩthema ndoro. Bwana apokee sifa sana. Niĩ na producer wa kwanyu ũngĩona ithuĩ tũtarĩ na ndoro, enacio magũrũ. Mwathani Ngai agocwo. Ĩro ũcio ũngĩ maũndũ mothe mekĩkaga kĩa wega. Mwĩre andũ arĩa makũgereire rami-inĩ kũrĩa Gĩthũrai, nginya ũmũthĩ kũrĩa matarĩ marakinya, tondũ bara nĩ ihingirwo, alafu andũ a Gĩthũrai magomera thirikari, nĩgetha ĩtangathe ya kwamba flood nĩ disaster ya bũrũri. Na koguo ũndũ ũcio ngagĩcokeria Ngai ngatho,
na ngakigoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku witũ wake. Rekei tũgeithie andũ a diaspora arĩa maratuona online. Rekei tũma appreciate na makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Na twĩhaha nĩ tondũ wa Maryland, na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ ngoretwo ndĩ chaplain wao, na nĩ ithuĩ twandĩkĩtire mũgũnda ũyũ wa Dominion City, na tũkĩũhe rĩtwa Dominion nĩ tondũ wa kwĩgwatĩra na kwĩnyitĩra. Mwathani Ngai agocwo. Ndĩrona nginya ashirika Kingdom Seekers praise team gũkũ, nginya matũma mũhunjia wa atongoria nyĩmbo nĩ magũthiĩ gũcirĩra wabici. Twarĩkia twĩna cira wabici, nĩkĩo ndatigia gacoda kau nĩgetha tũcire baadaye, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Ndenda kwaria na kiugo na njĩra nini mũno. Okay, mũtigakĩrigwo ndacenjeria nguo gũkũ nĩ mũciĩ. Bwana apokee sifa sana. Nĩkĩo ndacenjerio gũkũ, tondũ gũkũ nĩ kuo mũciĩ, na ndagĩcokeria wawe rũtiga kũndũ gũkũ nĩ mũciĩ, ona menya gũkũ nĩ mũciĩ. Na koguo ngagĩcokia ndiĩ ndakĩhunjia na nguo ici mũreke hunjie nacio mũthĩ, na nyerete thuti na tai, na nĩkĩo ona nĩyo nyuma nayo mũgũnda. Ndenda kwaria kiugo na njĩra nguhĩ mũno. Ndaheo ndagĩka 30, na koguo nĩ thaa 8 na ndagĩka 10, koguo ngĩkinya thaa 8 na ndagĩka 40 ngorwo ngĩrĩkia maũndũ macio. Nĩ ndĩratĩ aciari aitũ arĩa twĩ nao gũkũ na baba aitũ na arĩa tũciaranĩirwo nao. I respect people, nyendete gũtĩa andũ mũno, na ndenda kwaria kiugo na njĩra nini mũno, na ndenda kwaria kũingĩra thĩinĩ wa kĩhurũko. Kana na ithuothe nĩ twaigua Gĩkũyũ, ngeithĩria ũcio ũngĩ mwĩre wa kĩa maitũ kana wa kĩawa kana wa kĩa iyo nĩgetha tũigue kana tũranyitana. Wĩ mwega imenyagwo nĩ andũ othe, na nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho. Ndenda kwaria kũingĩra itũũra rĩa kĩhurũko. Mwathani Ngai agocwo. Na Ngai akĩarĩria ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa Exodus, arĩa moĩ, Ngai akĩĩra ciana cia Isiraeli, akĩĩra Musa, nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩa andũ akwa, na nĩ ndĩrenda kũmaruta bũrũri ũyũ wa ruo na wa ũkombo, njoke thiĩ ngamekĩre bũrũri wa ũhurũko na bũrũri wa thayũ. Mwathani Ngai agocwo. Na Ngai akĩmera ũndũ ngwĩka wa mbere, nĩ ngũmũkũmĩra mĩrimũ ya Misiri. Akĩmera nĩ ngũrathima irio cianyu, na nĩ ngũrathima maĩ manyu, njoke ndĩmũhe lifespan. Lifespan nĩ kuga na Gĩkũyũ mũtũrĩre mũraihu, nĩguo mũkaheo mũtũrĩre mũraihu. Na niĩ njiguaga ruo, ta rĩu kũrĩ andũ ndĩ haha tũraranĩria nao maranyua ndawa, ũmenye ũtarĩ na kĩhurũko, ma mũndũ wothe ũmeragia ndawa nginya cia pressure. Na ũmũthĩ kũrĩ andũ magũtiga ndawa cia pressure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maya gũkorwo ti aya maratũrora me diaspora, aya maratũrora me government kũrĩa kũngĩ, tondũ no nginya Ngai aingĩrie itũũra, andũ itũũra rĩa kĩhurũko. Mwathani Ngai agocwo. Na Ngai arĩkia kwĩra andũ aya, akĩra Musa matongorie, no tiga nĩ makinya. No Ngai akĩra Musa, mbere yanyu nĩ ndaiga 7 nation, mabũrũri 7 kana ndũrĩrĩ 7, nacio ndũrĩrĩ ici no nginya mũkarũa nacio nĩgetha mwĩgwetĩre. Mwathani Ngai agocwo. Ona angĩkorwo nĩ kũrĩ promises ya Ngai, he andũ ũtangĩhota kũingĩra. Ona Ngai akwĩrĩire, he andũ Ngai endaga ũrũe mbara cia kĩroho, na waga kũrũa mbara cia kĩroho, he andũ ũhataga. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩho Ngai amerire, kĩndũ kĩa mbere amerire nĩ kũrũa na andũ metagwo Wajebusi, na kũrũa na kĩndũ gĩtagwo Canaanite, na kũrũa na kĩndũ gĩtagwo Amorite, na kũrũa na kĩndũ gĩtagwo Gibeonite. Ndũrĩrĩ ici ciothe 7, no ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ndũrĩrĩ ĩmwe. Mwathani Ngai agocwo. Na ndĩrenda tũmĩrore na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges 6 kũrutia mũhari wa 1, na nĩ njũĩ kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũgũteithia mũndũ wa Ngai. Na Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Isiraeli makinyire kwĩgwatĩra. Bwana apokee sifa sana. Mwero nĩ mwathimwo kati inyuĩ. Bwana apokee sifa sana. Hĩndĩ ĩyo Ngai amerire, nĩ amerire ciĩranĩro, no hĩndĩ ĩyo maingĩrire itũũra rĩrĩ, na Gideon akĩmatongoragia. Hĩndĩ ĩyo maingĩrire magĩtũngana na andũ metagwo Amaleki, ĩro ũcio ũngĩ Amaleki. Mwathani Ngai agocwo. No mũthĩ ndĩrenda kwarĩria the spirit of Amalekite spirit. Amalekite spirit ndĩtambũraga wĩ bishop, ndĩtambũraga wĩ cardinal, ndĩtambũraga wĩ mũjeshi. Okay, yana ngirĩrĩria ngoragwo ndĩ chaplain wa borithi, nini unjagĩria borithi othe Kenya na NPA na National Police Band Service na Kenya Police na KDF. But I have filed last week but one ndarĩ mũcemanio wa jeshi ciothe cia Laikipia na borithi cia mĩthemba yothe Laikipia, na nikakaa kule Nanyuki for a whole week. Na arĩa marorire conference ĩyo, hĩndĩ ĩyo ndahunjagĩria andũ,
I come to realize ya kwamba he mahinya matenda wa mushinga mwathani Ngai agocwo nĩ moĩ ũrĩa mareka, na nĩkĩo ndenda kwarĩrĩria kĩndũ gĩtagwo Amalekite and Midianite spirit. Biblia yauga Gideon magĩthiĩ na makĩhanda na makĩona roho wa Gibeonite ndũkũgiragia gũcimba, ndũrĩ na thĩna nawe ũgĩcimba, ndũrĩ na thĩna nawe ũkĩhanda, ndũrĩ na thĩna nawe ũkĩrĩmĩra, ndũrĩ na thĩna nawe maũndũ mothe. Roho wa Amalekite ũndiraga na kĩndũ gĩtagwo harvest. Mwathani Ngai agocwo ũgetha ũndiraga na magetha. Nĩkĩo reraga ciana harĩa ciathi gũgũteithĩria nĩho ciambagia kũnyuĩra, warera ciana harĩa ciakinya kũhikanĩria nĩho mũtũrĩre wacio thũkanaga. Wahota kũgĩa na mũtũrĩre o biacara o harĩa athi gũgũteithĩria, kana ũtũũre ũtarĩ wĩra harĩa wonera wĩra, mamu wanyu akarwara, baba wanyu akarwara, cũcũ wanyu akaturwo nĩ karema hiti, nake ũrĩa ũngĩ agaturwo nĩ mũnyiginyigi, mbeca ciaku ciothe igathi gwĩkĩ? Kwĩ mĩrimũ. That is the spirit. Ĩyo nĩyo roho wa Amaleki. Na nĩho guo ndĩenda gũkwarĩria ũmũthĩ, ngwĩre no nginya wĩingĩre thĩinĩ wa ũhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha tũgĩe na kwĩgwatĩra. Gideon makĩrathĩrwo nĩ Ngai, na Ngai we mwenyewe nĩ ũreta Gideon akamwĩra Gideon, you are mighty man of valor. Ndivyo anamwambia we Gideon, wewe ni shujaa. Hĩndĩ ĩyo Amalekite marakũikarĩra matitambũraga ũthaka waku, matitambũraga ũtonga waku, matitambũraga taito ciaku. Kĩrĩa maugaga, our mission is to deal with your harvest. No mũthĩ no nginya twĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani Ngai agocwo. Ĩro ũcio ũngĩ no nginya wĩingĩre itũũra rĩa kĩhurũko na wĩgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgũtũũra ũkaga kuona mĩgũnda yene. Mwathani Ngai agocwo. Ndũgũtũũra nĩ ya brother yaku, nĩ ya sister yaku, nĩ ya mwana waku, nĩ ya family yaku. No ndoka gũkwĩra ũmũthĩ atĩ Ngai witũ akũingĩrie thĩinĩ wa kĩhurũko. Mwathani Ngai agocwo. Ngai nĩwe werire ciana cia Isiraeli ndamũtongoria nĩgetha mũingĩre thĩinĩ wa kĩhurũko. Na nĩho njĩraga andũ Nissan X-Trail ya kwamũra Nissan ingĩigĩre hau. Mwathani Ngai agocwo. Hĩndĩ ĩyo V8 ĩkwamĩte, hĩndĩ ĩyo double cabin Toyota Hilux ĩkwamĩte. Mwathani Ngai agocwo. No ngari ĩrĩa yaruta Nissan icio igĩrĩ yuma kĩ? Nissan X-Trail. Tondũ Biblia yuga the race is not for the swift. Ihenya ti arĩa ateng'eri mũno, kana kũhotana mbara ti kũrĩ arĩa mena kĩ? Mena icoka. Harĩa tuma andũ igana rĩmwe twathiũrũrũkĩria double cabin, na tuoka mũndũ ũngĩ watũhe kĩbarũa kĩega mũno atwĩra tũrute mĩtĩ twambe twenjere ngari mwambe mwĩke mazoezi ma appetites. Mwathani Ngai agocwo. Nginya rĩrĩa mwatua matua ma gũcokia mĩtĩ nĩguo double cabin yaumĩra. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩ ũndũ ndĩenda gũkwĩra kuma ũmũthĩ, ndũkaneire na ndũkanenyarare. Kĩrĩa wagĩrĩire kwamba gũtuĩria na kũmenya nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo Amalekite spirit. Amalekite spirit ndĩendaga itherũ. No ĩtũme bishop acokanĩrĩrie mbia, acokanĩrĩrie ũtonga wake, Amalekite mwĩre ũmũthĩ nĩ ũgũtuĩka president. Ĩtigaga ũtonga, yethaga kamwanya tu, ĩgũtiga mũtũrĩre waku watuĩka useless. Ndĩrũaga nawe ona guoya that opportunity ĩkũhingũragĩra mĩrango. O hĩndĩ ĩno ciana ciaku ciatherema, o hĩndĩ ĩno ciana ciaku ciagacĩra, o hĩndĩ ĩno mũtũrĩre Gomoria mũru ũyũ ũkoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahum chapter 3 from verse 4. Akawaya ciana ciaku nĩ hĩndĩ ya kũnyua. Handũ ha me yake, o rĩrĩa wona ciana ciaku nĩ cieteithia, o rĩrĩa wona ciana ciaku nĩ ciarũgama, o rĩrĩa wona ciana ciaku nĩ ciagĩa magũrũ, o rĩrĩa webanga ũgũre mũgũnda, o rĩrĩa webanga ũgacĩre, hĩndĩ ĩyo noguo thĩna umaga. No ũmũthĩ twaria gũtirĩ mĩrimũ ĩgũcoka kũrĩa mbeca citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Makorwo nĩ aciari aitũ arĩa tũciaranĩirwo nao, arĩa twĩtanĩtio nao, the Amalekite spirit will never have a legal ground. Tondũ ruo rũrĩa tũkoragwo naguo, na ndĩndiraga na mbeca peke yake, ĩrekaga airĩtu manenehe, ĩrekaga anake makinyie mĩaka igana ũna, o hĩndĩ ĩno makinya kũhika, either na makũhikio nĩ thimbo ya mũndũ. Nĩ ũrĩa wakora mũndũrũme thimbo ya mũndũ. Ndiauga aya twĩ nao, ndiauga arĩa marĩ ndege ya Malaysia baba, ndiauga aya me haha. Mwathani Ngai agocwo. Ndũrĩ wahikio nĩ mũthuri, ndamenyaga gũkũrĩo kĩ, ndamenyaga ona ta rĩu ciana irenda gũcoka cukuru. Nĩ wĩcirie kana ciana igũcoka cukuru? Waga gwĩciria nĩ cauri ciaku aikaraga gĩtĩ-inĩ na remote. No DJ Afro Amigos. Na ndai na kĩeha. Ne hau. Wakira hau ũkaũragia Ngai. Mwana wakwa agire tu kuona njĩra yothe.
agire kuhingukirwo mirango yothe tondu hindi yo Amalekite spirit yaingira ipambataga your mind. Mwathani Ngai agocwo. Ciugo ciario wega muno ni CEO wa Maryland na nĩ njũĩ tondũ mũgũnda ũcio ũngĩ wa Edeni ona ndigũciana itiganĩte na mita nĩ the same land, the same place o hau Tuma. Mũgũnda ũyũ ũrawendetie last year ũrawendithia mbeca cigana? 1.25. ũrĩa ũngĩ 2 million. Na ũrĩa hau hakuhĩ o hau Tuma hau wona mahuti macio me hau kĩanda tondũ nĩ ndakĩũdedicatire kĩndũ 3 weeks ago or 1 month ago. No Mr. Maina akĩendi mũgũnda hau rĩ he mũtumia ũmwe ndamwĩrire na ngĩmwĩrĩra mũgũnda ũcio na akiuga we nĩakuoya ploti 5 na ngĩmũrehe ona Mr. Maina atoĩ. Na rĩrĩa ndamũrehire ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ we ngũrĩre mũgũnda ũyũ tondũ ndũĩ rũciũ ũrĩa gũgakinya. Hĩndĩ yakinyia mũgũnda-inĩ ũcio akinyire akĩnjĩra na ndĩreciria nĩ kũraihu, ndona tarĩ kũraihu. Ngĩmwĩra we nama nĩ kũraihu, ngĩkĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna reke tũthiĩ. Twathiĩ rĩ agĩthiĩ akĩra sister yake akĩmwĩra he handũ thekereire aya erĩ na producer he mũndũ ũngĩ na tũburoti narĩ harĩa mbere ya Mariri. Sister yake akĩmwĩra atĩrĩ niĩ ngoragwo na mĩgũnda na rĩrĩ na harĩa Sarama. Akĩmwĩra ndenda tũthime ngari na tũrore mileage. Ngĩcoka kũhũrĩra barothi ona barothi anjaranĩirie o ũguo eke mũthĩ ngũcuke. Ndamũrire atĩrĩrĩ Ngai tondũ mũtumia ũcio arokire rũcinĩ akĩnjĩra atĩrĩ woi mere manjigĩre ploti 6. Ngĩthi kũrĩa barothi anjĩria Pastor Ngai yoka wĩ mũcere onire tarĩ ndĩ ndagũra. Pastor Ngai yoka wĩ mũcere mĩgũnda nĩ yaka atĩa? Nĩ athira nĩ ũcio ũragũrire irĩ na harĩ nĩ ũcio ũrakwĩra wa mũigĩre 3 kĩrĩa arendaga kĩrathira. Ha hĩndĩ atuire kũgũra na nĩguo ndamwĩrire ngĩmwĩra ha hena ũgwati na he maũndũ magiragia mũndũ kwĩgwatĩra na kĩrĩa kĩgiragia mũndũ kwĩgwatĩra ona andũ othe ona ũngĩkona gwakinya handũ wone nĩ kwagĩa mbara wone nĩ kwagĩa maũndũ maritũ wone nĩ kwagĩa maũndũ mothe amba ũtige gũtetia andũ amba ũrore the Amalekite spirit ĩgiragia mũndũ kwĩgwatĩra na ĩgiragia maciaro ĩgiragia matunda. Mwarĩ wa ithe witũ hĩndĩ gwakinyia ũguo barothi akĩnjĩra ngĩmwĩra ĩhĩ nĩ hararĩ ona haha namba 39 na 30 yarĩ 39 na 30 ndiarika yarĩ 30 whatever. Ngĩmwĩra hau hena ingĩ barothi akĩnjĩra icio ciarĩhirwo tene na akĩnjĩra hatirĩ mũgũnda hau. Mwarĩ wa ithe witũ akĩona tarĩ niĩ thĩna atĩ ndinamũbukĩra ngĩmũhe namba ya barothi. Ndamũnengera namba ya barothi akĩũka akĩnjĩra mĩgũnda nĩ ĩrathirire no ngĩkaigwe ngĩkĩendia ona ndiaria Mr. Maina kũmwĩra ndamwĩria mũigĩre ploti cigana ũna no harĩa ayagĩrĩire kwĩgwatĩra na harĩa arĩ na mbia hau nĩho ngomendaga kũhingĩrĩria kĩrathimo. Na nĩguo nderire mwarĩ wa ithe witũ ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ harĩa gwakinya ũmenye nĩ kũrĩ maroho tondũ anjĩrire ũguo nĩguo ekire Texas ũguo nĩguo ekire Luda Kaewa anageria kwĩgwatĩra na ngĩmwĩra understand this spirit. Gideon was an anointed man of God. No aingĩra kwĩgwatĩra the Amalekite ikĩaria nayo Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo makinyire kwĩhanda na kũgetha ndia kwamba makinya kũgetha mabangane rũciũ maroka kũgetha Amidiani na Amalekite magoka na indo ciao makĩria mahiũ mothe. Ngai akĩũria Gideon nĩkĩ wĩkũ? Gideon nĩ kwĩhithĩte. Ngai akĩmwĩra nĩkĩ ũrehitha? And you mighty man of Valor. Akĩra Ngai tarora wa Gideon tarora Midianite ũrĩa mareka. Ngai akĩmwĩra you are mighty man of Valor. Ũkĩrorwe na andũ aya ndakondonia barothi na Mr. Maina na mwarĩ wa ithe witũ maitũ ũngĩ ndona ndiamenyeko mũndũ mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ wandũmĩra message atũrĩte na thĩna thĩinĩ wa marriage atũrĩte na thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Athiĩ kwa mamu wao mother-in-law aingĩra rumu ya sister-in-law aingĩra rungu kũruria rĩ akora kadithi gekĩrĩtwo tĩri na mbica yake na rĩtwa rĩake rĩkandĩkwo hau tũndithi na tũgacoka ngwĩciria nĩ wathoma mandĩki mothe makandĩkwo na capital letter na mwana ũcio atũrĩte na thĩna akageria gũthiĩ Dubai agacoka kĩhiko-inĩ gĩake mũtũrĩre wake ũkarora na rũgũrũ. But juice nĩguo ndĩamwĩria mwarĩ wa ithe witũ he kĩndũ agĩrĩire kũmenya because for me I understand about the spiritual and the spiritual battles na cititambũraga we wĩũ kĩrĩa ciĩkaga Amalekite kĩrĩa ĩkaga nĩ kũgiria your harvest. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ matikoragwo na magetha na ũrore ndũkananyitwo nĩ karoho kau ka Amalekite o weigĩra kamũthithũ
barothi agagukora agakwira ni twendi ona gaka hari urendirie na thutha wa concert wendio guo uraneana igai ria muruguo tondu yari ha muruguo hau aria magurire global ni barabara iraumira highway ya Gitengera ya guka concert kuma Gitengera haria KAG iroka direct nginya hau iragera hau mugunda-ini hau nje no Maina ni endirie mwathani Ngai agocwo ni endeirie customers yake ni gucienda ni barothi wa kwirire thaici aria magurire mugunda hau ndiari hau mugunda muthenya wa ina na muthuri wetagwo William mugunda uria ngukanyamukara ngukuonagia the same area mugunda ni milioni 1.2 maigana aria magurire wamendagiri mbeca cigana wari 400 akiendia roho uyu ungiuka uniaga nginya pension urona athuri aria moyaga pension ya macani na ndigukena ni atumia Murang'a acio mararutire mukana kwi bona thie no irauma na muthuri uria muonaga TikTok akihura ngundi cia guku agikayaga muno muonaga etari shati endagia mugunda akinya guku akaboro ciothe milioni 3.5 ruo ko akihura ngundi ewika akiriraga no nehura mwathani Ngai agocwo onehura uria ehurire gutiagire na anja na niho ndakwira it is your time, it is your season kwira Ngai umuthi I must deal with this Amalekite spirit tondu waga kundiru nacio mogotora ukakuonera andu mugunda waga kundiru nacio and zilitukaria kwanza nie ciajikarire muno ciajikarire muturire-ini wako wanaiguaga story ga gwitu mami aturage murwaru baba aturage murwaru my brother aturage murwaru ndithigwa na kibarua thika no ndetagia nginya advance ya mweri uri ungi nigetha hote guthondekithia mami na baba and the life was not fair, the life was not good upon my life na oigwa baba itu nimwamonia akihonjwo ni barothi niho ire kahio agitema nda akiruta kirukereco kiigano kimuti na akimami aturaga uma mahira kanua na mukonyo igunyo cia ma mukonyo and there we never understand what was going on na kugo ngoma ni ahinguraga murango nigetha ndukanegwatire andu aya merwo ni Ngai it is your time and your season kwegwatira no na Ngai ameroguo marekaiti cia mwerie tutioe Ngai ucio we never uthome the Psalms 24 from verse 10 Biblia from verse 7 you got today oh you ancient gate and you everlasting door lift your head may the King of glory come in na yo mirango na koria Ngai who are you the King of glory. I was in UK some time back. There UK. And I UK. Mimi nilikuwa watu wale tulikuwa na wao pale walishindwa nini nafanya. But mimi nilikuwa nasema ya kwamba God ya kwamba nimeangalia UK. Nilienda kuhanda ngano UK. By the way nilienda ngano UK. Mwathani Ngai agocwo. Gira Ngai andu marari ma ngano. I must make sure I look for the land in this place. Angikuwa andu aya matirahota kurima ni mengano. Andathi angerageria tiri uria ndathi angerageria tiri wa UK na ngira UK you must hear the voice of God na ngicoka tano ndirashoka thiko cigana na cimbere yakwa ndira Ngai ngicoka UK you must hear the voice of God no gukorwo tie mundu wa gwitu uri wakira mihaka but for me I will become a record breaker in our family no nginya ngere mihaka yothe na kiria gikundeithia gukira mihaka yothe ni kindu giki gitagwo ki dealing with Amalekites eno eguturagia muturire ugu thio thome thiini wa Joshua Biblia yuga Jordan yaihuraga hindi ciothe ni tondu wa mbari ya Israeli na ndiihuraga hindi ciothe yaihuraga hindi ya magetha mbari ya Israeli magithinika muno hamwe na Joshua Joshua kiuria Ngai tugwika atia Ngai akamera rokai mukire Jordan muthi mukegwatire na mukagethe no makinya haria Jordan ikaihura magicenjia mahinda magicenjia kimera magicenjia situation Biblia yuga maugire matigucoka kuhanda Januari marihandaga nigetha makagetha muthenya uyu no matangatha rucio niguo kugetha Jordan yothe kiihura Ngai agioka akira Joshua Jordan is a spirit usipoangalia this Jordan na umiano na maitho ma kiroho mutakaa hapa katika bonde the rest of your life. Ngai akira Joshua ira athĩnjĩri Ngai they risk their life makue ithandũkũ rĩa maathani magithi kuringa na matigetigire Jordan na niho ngwira nginya andu aya mutigetigire ku invest njiraga andu gwitu kanitha ni thia na gakari kanini keha ka Mr Bean na wanajua huyu ni mshirika wa kwetu ndemeradi na gakari ka Mr Bean na gakari ka Mr Bean kala wale na hau kala kwama gakwamire
nä kä wonia nguä nguo igä rä tao nä njå no tå gå kwama niä nyuma na mwä hoko no tå rä kwama mwathani Ngai agocwo niä nä ngå nä kä o njå kire nguä nguo cigana angä korwo ngari nä irakwarara rami-inä no ha itagå kwama mwathani Ngai agocwo na ngari ä yo rä ĩnyuaga maguta maigana kuma nginya kanyuaga mbeca cigana tondå twanathi nawe nako onokorwo kanyuaga 1,000 kana 2,000 mwathani Ngai agocwo bwana apokee sifa sana gatua cuma å rä waigua ngari atuä te cuma ya ciringi 2,000 no rä u iria ciothe ciuma kå u gå tirä re ätakå rutagwo fohwi na haha nä ho ndakwä ra wä re Ngai mwathani aciari akwa manaremwo nä kwä gwatä ra no aya nä megwatagä ra Ngai amå rathime no my time and my season njugaga å no nginya harä a baba witå nä mahingä rä irie baba na makä cuiria the firstborn but it is my time, it is my season. I must break the barriers. I must break the limitation. I'll never allow the spirit ndigetekeria roho wa Amalekite to deal with my life. Mwathani Ngai agocwo ndigetekeria na ndigetekeria na ndigetekeria na kiria mundu ahotaga muno ndukarore wira uria uraruta torore ndu uria ngika rucio gaguteithia. Mwathani Ngai agocwo orore ndu uria ngika rucio riu baruthi ngari yo yako noko waguria 500 ri ungimeguthuka tha ici ngima mbia cigana muthenya umwe ndarira gakari acirika ya gwitu akaritha ni makoi na tugithi na muthuri eta ukarango wa Muraya Mombatha na ngikaheana na ndakaheana nginya karango akenjuri weciria ati nginengerwo gakari kangi ni mundu o kuu akingurira kenjuge ni kugurira ndagurire ona ndiamui na ndokire akinjia ni tuthi Mombatha ukahoere ngari hau twakinya Mombatha ri akinjuri pastor ni ngari iri ko njega guku tukimuonia twaririe na muthuri eta ukarango na muthuri ungi na tugitika ni agura ngari na tukimihoera na nie ngihaica ndege ngicoka kanitha-ini no ndiagimenyaga ni agucoka mirehe kanitha-ini no tukiruta ngari iyo hau gate-ini kwa muhindi ri akiona ngari ingi TXG njega TXL njega gukira ino tukiuga tucokie no muhindi atwirie ilikuwa imetoka kwa gate na ngari igicoka iteaga 1 yateire 1.8 tukigiginya na hau nginya tugita borithi agitwira rithiti yake iragwo good one sold yateire within ukoria karango within 20 minutes ngari yo yateire 1.8 20 minutes yateire 1.8 tugikirana ni sawa but mugunda nduri wate na nikio wonaga hindi ciothe nginya gikuyu nikioi ni kuri thina wate wa tiri tondu ngomani oyi mundu wothe wigwatagira tiri mundu tiri ni kugayo ugayagwo no nduri waigwa ngari ikigayo nduri waigwa ngari as a inheritance no tiri ni ugayagwo no mothe ndienda kumurathira na ndimwaririo mothe ati ni ihinda rianyu ria kwigwatira tiri thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai amuteithio no mucirika witu toguka haha ni tondu wa sister yaku ira Ngai aguhe Edeni ina hau o hau muhuro kwanja we gukorwo nyitanite na ruthingo we makinya mita 600 no we gukorwo nyitanite na ugiri. Mwathani Ngai agocwo ira ucio ngi ndiarehire andu Kenya nie hundu majiraga thuri aya ni abata muno ndimeranie gutie mundu ndarehire mundu ndarehire Nairobi na so ni wega wire Ngai kuma umuthi ndienda kudiru na this spirit neno spirit ndakwira nditamburaga no ukona mbeca no igakwira ndukugetha no ukona maundu maingi ibataraga otwe itua na ni Ngai erire Joshua it is your time, it is your season. Joshua kera Ngai no Ngai akimwira ukira na inyore nguhete Joshua ugire ni munini thiini wa family itu na ithuĩ ni ithua thĩni muno thiini wa family itu no bibi ekauga Ngai akira Joshua ukira uthi na inyore nguhete tiga kurora andu tiga kwiringithania tiga gwetarĩrĩra muthenya umwe ndiretirwo turari na shirika ya gwitu kanitha-ini ndiretwo ni president kule State House ndagerirwo kanitha-ini kwani muthenya wa Saturday ilikuwa Saturday ama Friday I think it was on Saturday BOG yari ya Saturday yari Friday I think Friday or Saturday na ria ndagerirwo ndathii ngigirwo ndakinya kuria ndetigagira hanini ona yo gitore munene yitwo gwetigira baba itu amya kwa munene gutikinyaga gogu lakinya ngirwo ndige ngari yako hau ngicoka ngikuona ngari ingi ta ithano igithisi musafara
no hari andu matigite mahakikisha na makira kanitha na ithuĩ twathi na mũhunjia wanyu netwo Kuria State twathi twakinya Kuria ũngĩthi mbere ya mũthamaki mũndũ ndaragia mũno aragia ciugo nini mũno akĩnjĩra nĩkĩ gĩtũmĩte ũgĩe na rĩtwa inene mũno Nyandarua ngĩmwĩra Nyandarua nĩ gũteithia ndeithagia andũ and I have the vision in Nyandarua and I explained to the vision that I had in Nyandarua ngĩmera kĩonekirie gĩothe ndĩna kĩo Nyandarua no ngĩmera ndikurugama as a governor of Nyandarua. They requested me last year but gĩthurano kĩu gĩathirire na even right now and I told no ndingĩhota kũrũgama ndĩrenda kũrũgama kanitha-inĩ arĩnjũĩ ũyũ nĩ mũcirika wa gwitũ nĩ moĩ mokire na magĩtangatha hau kanitha-inĩ arĩa maumĩte kũrĩa makiuga kĩgongona-inĩ kwanja nginya magĩtũma thithini makiuga haha twĩna heka rĩtwa manjĩtaga nakũu manjĩtaga mkombozi twĩna mkombozi wa Nyandarua but I told them no akĩnjũria what ũngĩka atĩa ngĩmwĩra kĩoneki gĩakwa nĩ ũndũ ũmwe ndĩriragĩria mũno no ũndũ ũmwe hoyaga mũno atĩ mũthenya ũmwe thirikari ya Kenya nĩĩgatũhe mũthenya wa mahoya ũrĩa ũrĩtagwo National Prayer Day. Ũndũ wa kerĩ matũhe mũgũnda mũnene handũ tũgwaka ihoero rĩrĩa tũrĩtũnganaga kando na Uhuru Park na Safari Park. Kĩnjũria why you have said so ngĩmĩra one thing ũndũ ũmwe nĩ njũĩ mũgũnda ndũgathira no ngĩhe ngari kana ũhe indo ingĩ nĩ igathira na njiaro ciakwa itigaciona ngĩmehe rũgano rũingĩ ngĩmera ngari iria ciahũthĩkaga hĩndĩ ya Moi ndũngĩciona mwaka ũyũ no mũgũnda warĩ kuo hĩndĩ ya Moi wĩkuo nginya ũmũthĩ na ngĩmwĩra kĩndũ ta KU na kĩrĩa kĩngĩ akĩrire ũguo akĩnjia wĩna rĩciria akĩnjũria Nyandarua mũkwenda ndĩmwĩkĩre atĩa ngĩmwĩra Nyandarua tũrenda maũndũ merĩ faratu no coke twakĩra university and I thank God the deputy president hĩndĩ ararĩ mathiko makwa Bishop JJ he repeats the same word about having a university in Nyandarua na kĩrĩa mũndũ aroraga nĩ kĩoneki ndũkaneire kiugo gĩakwa kiuma ndũkaneire Ngai nĩwe erĩgĩrĩire ũkinyũkie maũndũ matatũ mabataraga ndĩna ndagĩka ithatũ ĩro ũcio ũngĩ number 1 yakoba decision making njĩra your neighbor nĩgetha wĩgwatĩre decision making mwĩre number 2 you must take risk mwĩre mũtũrĩre nĩ kũrisiki thĩno ya Ngai ona waigua ndege cikĩendio thiĩ kũrĩa woe ndege ĩmwe ũmere nĩ ũgũka kũrĩha baadaye mwathani Ngai agocwo mere nĩ ũgũka kũrĩha nderia shirika gwitũ ndũkanakuo tarĩ ngari thĩ ĩno ũnjie kana barũthi nĩ ndamateire nderia mũcirika wa gwitũ gũtirĩ no mwagĩrĩire gũkua tarĩ na ngari ũrabatara 15,000 ũgathi Mombatha ũgakomba ngari ĩgatahĩrwo haha Mombasa Road no nĩ waiga record nĩ wagũrire ona atahirwo barabara ũgũtũra wĩra ũragĩra ngari ciene nĩ mbeca cigana ũtete thiĩ ũkombe nĩ 20,000 ũmĩhũthĩre mĩeri 2 ĩtahirwo barabara nĩ igana ona haha gũkĩra andũ manatahwo na matingĩaria mwathani Ngai agocwo but they break the record nĩ magĩire na ngari so you must take the risk in the name of Jesus na nginya inyuĩ to gũtũmwo mũ take risk mũthi mũkagũra mũgũnda wa Eden ona inyuĩ arutia wĩra Maryland mũgũtũra mũkaga kũrehe andũ na nĩ mũrarĩhwo mũcara nĩ mwĩre your boss mũcara wakwa nĩ 30,000 ndĩhaga 10,000 ndige gũikara nyũmba ya 70,000 ngĩikare nyũmba ya 5,000 mĩaka 5 ĩgĩkinya thigwa kwa mũciĩ mwathani Ngai agocwo umesaini hivyo wasaidie teithia haya kwaja mwanake ũyũ mwathani Ngai agocwo no guo nĩguo njĩraga acirika gwitũ gũtirĩ indo ciuma mateithie kuma ũmũthĩ ũmere ta rĩu arĩa nĩ tũrĩhaga andũ full time he ũndũ ndĩamerire mana wauga magacokanĩria mbeca matigacokanĩrĩria unless you plan for them and they become risk takers nderire acirika agwitũ arĩa twandĩkĩte kanitha-inĩ na athuri a kanitha mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa 50,000 agaikara nyũmba ya 20,000 ena thĩna wa meciria no ti inyuĩ ndauga acirika agwitũ kanitha Ruthi bwana asifiwe sana wenjire mũcirika ũramũrĩha 50,000 aikare nyũmba ya 20,000 ena ciana 3 cukuru mwana tamu nĩ 56 arĩhaga 40,000 mweri icio nĩ 40,000 na mũcara nĩ 50,000 ndarĩte na ndanyuĩte na kĩĩ magũtũra marumaga Ngai ũtukũ na mũthenya ti woi Ngai wandiganĩirie nĩkĩ Ngai ndagũtiganĩirie nĩ ũharegire gũtĩka risk na kwĩbanga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mwathani Ngai agocwo wĩbange mũtũrĩre-inĩ waku ũndũ wa gatatũ ĩro ũcio ũngĩ number 3
Wa mbere tuga niki? Decision making. Number 2 tuga niki? Taking risk. Number 3, you take action. Bari yage kama korio matari meka atia? Matari meka. Ero shoge kuma umuthi oya ikinya. Ukigera hari athio gitiga ngiri 40. Kana ekede matetere umuthi matiga ngiri 50. Kudora woru farothi. Mbere ya kuma umuthi toro taking risk. Ndikwihariria gukua bia. No ni ndoka kuigithia Edeni. I wish kama nari korwo mwana kioyo na indo ingirete guko thiini kwanza. I wish korwo no mugie na opportunity farothi hena TV ha. Hoya irotha tumumekere o kandi batikau. Wone the city that I'm telling you. We rega ikuma umuthi. I must make a decision. I must take the risk and I must take the action. What take the action? Believe me or not. The 5 years to come. Ono ko diga ko guku Kenya ta digo getura Kenya ndenda go digo ikaraga na andu etagwo Houston. Bwana bukesi basa. Ndienda gwika guku Kenya muno. Ona ni mukarika kamuhunjia gekirite nguo ciake. Kai na thuti ya pink ya maroon. Hecoka gicenjeria kuria tutamenyire no gagitwira gacenjeria kwao. No na cenjia he kigo kimwanjiria. Niguo mwana wa ithe witu. Tigana na your boss. Ona ndukamwihugure omurore. Mundu ni atomagirwa karenga tunini. Ndaraigua. Ukarenga tunini? Watumirwo ri ukarenga tunini twaku. Ukauga atiri ngingithiria mamuri na ni njigetwa ani magutirithia. Mwathani ngiya goco. Kana mundu angioka kwiaria ndayaragia kwanyu na akaiguikana. Na mamu ronga wajigua. Ya ne mamu tumuhure irohe ndana njigua handu. Wibange tondu kiu nikio Ngai endaga. Taking the risk. Neo nego Ngai endaga. Muturire-ini waku. Muthuri we haha tekire risk ya guthie Mount Sinai. Twathire turi heri utuku mugima na aria twari nao makira kwambata Mount Sinai. But kwambata Mount Sinai it take risk. Ona kuingira ndege guthie. Athuri aya makiriski guthie kundu wetagwo Vietnam na Malaysia. Ti ati ni kwanja ni aregete. Ni Mr. Maino wa mufosi. Ni unindikaga andu magukuhe morali. No muthi Ngai witu aroguteithia kundu na Malachite spirit. Nejwe muri anogu heka wira tuma nako haria kama baba itu ni oi. Nejwe ni kama munogora wega. Kugo ndigukeria mahunjio hau. No irocio ngi. From today make a decision. Mwire kuma umuthi ya kwamba ni urabatara gutwa itua. Undu wa keri ni urabatara ku risk. Undu wa gatatu ni urabatara kuoya ikinya. Woya ikinya kiu ni kio Ngai agukuhotanira. Woya ikinya ya kwamba ero batuga atiriri rwa kanitha witu. Twainaga tukauga rekia runyaki rowo onyiteleile. Rekia runyaki Ngai akuhonokie. Ngai arenda tu urekie runyaki tondu mwihoko waku ni karunyaki. Ukauga Ngai ngwambia naku na kamushara gakwa kaigoto. But Ngai arenda maundu matatu maria erire Joshua, you must take an action. You must make a decision. Number 2, you take you risk your life kuingira Jordan. Na number 3, ya kwamba from there ya kwamba you take an action. Na Biblia iganaria matuire matua Jordan ikiura na maguru. They no shona ni murimu kana ni ruo. Ndiramenya mareka ichoro guikarire. Either ni ndwari, either ni mirimu, either ni bara, either ni wagi wa mawira, either ni kumeneka, either ni kwaga, ni rejection, either ni motore wa procrastination, either ni delay, either ni stagnation. But today I release the grace to close every barrier. Ina miothi wako guhoera thini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki wa riri ni ndagutia na ndagucokeria ngatho. Ni wega ni tondu wa wihokeku na utugi wa ritwa riaku. Mwathani we no watwe kiugo kia muthenya wa umuthi. Ngai torio turaga muoyo. Ni ndahoera andu aya ku utugi waku na tha ciaku. Andu aingi Ngai hindi o Malachite spirit ya ruhukama. Marigagwo ni atia magwika ukaumira maundu mangiuraga ngoro ciao. Ukaumira maundu mangihota ngoro ciao. Nigetha mate mwihoko, nigetha mate mwikirigiriro. No Ngai torio turaga muoyo. Ni ndarekereria utugi waku na ni ndarekereria tha ciaku. And I decree today thiini wa aria mehaha na aria maratwirorera, it is their time, it is their season to break every barrier.
makire mĩaka ĩno yothe, makire mĩaka ĩno yothe Ngai, na nĩgetha marekaita matikamagirĩrĩrie kwĩgwatĩra irathimo iria ci ciao Ngai, na kuma ũmũthĩ Ngai maũndũ marĩa marekaita marũgamĩtie angĩkorwo nĩ ndwari nĩ twarionio thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, angĩkorwo Mwathani nĩ mogwati na ruo na mathĩna na mathirĩ makinye mũthia kuma ũmũthĩ. You spirit of death, you have no legal ground juu ya wapendo hawa. Mwathani twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwagĩrĩru. Ndakũhoya Ngai tũhotithie kwĩgwatĩra na tũteithie kũingĩra itũũra rĩa kĩhurũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha Mwathani aya mateng'eretio nĩ mũtũrĩre wao ũrũgame na ũgacĩre nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Tupigie Yesu makofi mazuri. Amen. Wakati nakaribisha Bwana asifiwe tena. Mothe tutire na thauti amplified gwicino ne gukinya ni kwa jamenyerete mic riu ni undu wa wira uria ngirutaga no ngwicirio neno ne gukinya ni kugerio haria gukinya tukugeria kuhanyukia program na ihenya muno makiria nona nginya kuri andu maracunga tondu one moimire tene mokirire tene macoka heka wira tuma riu andu ni anogu na koguo ndikore kumuiga ihinda iraya muno na kuria turiinuka still mathina no macio tariu njokire thikaro ndakinya haria kaha wendani na bethe mundu akihoya Ngai ukahoya ngari nene mwanyitha ukihoya Ngai ukahoya ngari nene tondu hega karinyo ni gakuitwo ni mai no o haria gakire ni hongereire koguo mundu akahoya ngari nene tondu he mathina mokaga ukambia kwirireria na ti ohoyaga kiundu kiria kiuma thikaro ndi haria kahacuka ndigana mugikoria mukihituka ho kiuma kiurupio na kuo tutigera kuiga andu muno ngwicire muno na jamu ira ningi ha Mombasa Road ngwicire umuthu kwina maundu maingi muno jamu ino tutiwire thira thaa cigana nikugo no nginya tume tene kuria turiinuka kuria andu marataha mai nyumba ni undu uria mbura yurite koguo no wega ningi kuinuka tene tariu kuria ngereire na gwitu ona andu makite nyumba ciao gwa gukirira gutiri riu koguo mathina maria me bururi yo ni maritu muno na ngwiciria muhunjia mamwe ni mugubatara muhoere tondu mbura no ngwiciria haria kinyite he mbura urire kwa pastor irakuwa ng'ombe ngwiciria monie TV ini no ni arigio te ng'ombe irari baraka ni irari ku nigetha ituike ati haya rũĩ rũu rũrerwo rũroinire tuhatuka tukona rumite tũraihũrire rũrauna rũrakuwa ng'ombe na maundu mangĩ no nie kana kare ka rescue na helicopter muthenya wa ira so andu acio kimau naona haha uguo naho to hega riu koguo no wega tuinuke tene ni tondu ni kuritu mwari wa ithe witũ ũrĩa gĩũkana kibikibiti kwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩ heho kijirira kibikibiti koguo ndiramenya rũĩ rwa Afrika rũrĩa ngari ciaga gũthiĩ riu koguo maundu ni maingĩ muno makiria na koguo tutigire gucerithĩria andu tutwihega time to take ningi kuma haha tondu handu tangi overtake haha ni undu wa marori maya ni undu wa haria harathondekwo plus kuria twikinuka ngi moimire okuraya koguo tukuri kuhika program na ihenya muno makiria na itaneta Mr. Maina nyinjitwo barothi wa thayo ngithie kuria YouTube wethe barothi wa thayo TV ni ukuona kuu nikuo tukoragwo nake ndutaga wira na Maliland ndi brand ambassador wa Maliland thiini wa Kenya na diaspora na ni njui aria mathikagiriria radio itagwo Kigosho FM kuma Saturday ndiracokire radio ini ndambite guthie break kidogo na ndiracokire once again koguo Saturday kuma thaa 8 cia muthenya nginya thaa 11 kana thinacara cia hwaini tucemanie kuo all said and done Dominion City Konza ithia othe aria maratwirorera na aria meguku ni jukuri na representatives marugamiriria andu mari kuria diaspora kuria andu a diaspora mari guku tamamu haha na haria gido na iganona na njui no wega mukite nigetha mukage na ihinda ria gucemania na ithuĩ tukaraniria tukonana ona ukeyoera title deed yaku na undu mwe njui ni ati muthuri uyu wi haha he kiriko twarire nake ati gutire mundu ukenderio mugunda na title na kiu nikio gitumite umuthi uyu tukirugama haha tukiuga ati twi project ya 18 thiini wa project ya twendetie online nake in fact kuma ria natigire wira ndacoka wira twi project ya 18 iria twendetie online
kuma inde twambire project ya mbere ya keri ya gatatu ya kana ya gatano ti kuga nä ithuega makiria no Ngai agituhe favor na tugicoka out of that favor kuri andu mamisusaga favor tugitikira kuheana title deed ririkana kuri andu mendeirio migunda na matire mona title deed nginyagia umuthi uyu koguo undu umwe muthuri uyu ndimwendeire ni ati angenia shuondo wa mbere tuthikaranagia na number 2 ngimweru andu aya ni tutioine nao tuwaine through social media through okonje ndorera content ire ndirekira koguo andu aingi mahenia ni go lose we no wage ku lose to we no uthio cenjie kambuni ugie na kambuni ingi no nie ndingihota guka online ndite baruthi ungi ndimutigo nyigatha koguo ndingitikira that means wihokeku wake gutuika transparent na akaruta title deeds icio nicio itukinyithitie project ya 18 thĩinĩ wa online ngwĩciria 18 nĩyo mũraiguĩretwo Eden Estate ĩ haha rũgongo na wenyitanĩte na Konza City rũthingo rwa Konza City na nĩnjũ tũko tũkĩaria ũhoro wayo into details na actually nĩ gũthira ĩrathira nĩ wega njuge ũguo nĩgetha hihi mũndũ ũrabatara ainkwayage tene tondũ wahota kuga ũrĩkia haha ũkore nĩ thirire ĩyo nĩ project ya 18 ũndũ ũmwe ingĩcoka nyongerere nĩ atĩ andũ arĩa othe tũigithĩtie nao tukiambiriria ni moragia kana turutaga title umuthi mundu akigura kindu Maliland ni akoragwo na surety ati title ndikaga we are even happy tondu hari mundu ugitwendetie back then kuria kundu gwitagwo Dakacha na gucia nginya title icio ciothe ni iroimire amwaria magurire makoretwo magituhurira thimu makira title icio wabici ndigo cia rutwe na thire wa mundu thire ya twinaguo no project ira turoimite tugiuka Eden Estate wa Atlanta Kajiado na kundu gwitwo Malindi Bethlehem City na ndreci toima guku the next visit ni kule Bethlehem City tucoke tuke Atlanta tuke Eden koguo ndimwire undu umwe ukigithia na Maliland wa mbere ndugakona wasiwasi na number 2 ithuĩ tutikoragwo na guoya ona gukiuraga tuthiaga site nginya gukiura mutu twathie gukiuraga tukacounta mathina maria maroka twi njira-ini na tukahota gutigirira ati andu aitu ni mahota gwika atia try na option ya gutiria but we said no reke tuthie ito ndi muri andu aitu tiguo koguo thank you muno Mr. Maina ndreci ni gukanja ni uria kurite but tuona hatire bata gutia tugikanja tuthie tucemanie mathema tucemanie namo na twagithie na twahota kurikia turikia on time so Ngai witu murathime muno makirira gwita Mr. Maina ndageri kuhanyukia ni undu wa mathaa njete Mr. Maina nigetha tu introduce the team ya Maliland atwire maundu macio mangi mothe tuthie uguo turikitie thank you so much Muriega bwana asifiwe Ngai ni mwega na hindi ciothe mundu ni mwega rimwe na rimwe tondu ti hindi ciothe mundu nyacenjagia by the way no mutigane na mundu mwega mugicoka kurana akonya cenjetie akona nyuragire kanyamu gaku uracige muno ataku ukora nyambia kuira koguo mundu nyacenjagia no Ngai ndacenjagia thank you muno ndiracokia ngatho ni undu oguo Ngai atuteithire turi ithuothe twakinya guku na ni ndirakenera muno ndamuona oguo ona ngacokeria timu ino yakwa yothe ngatho ni tondu hindi turaikaraga micemanio tugiciria uhoro wa muthenya wa umuthi ni turoranagia tutirie ka tutigatirie tondu wathikiriria ataramu aria makiheana rito cia mbura ino ni maratariria ikura nginya kindu mweri wa gatandatu riu warora haria tukinyite na uria mbura yurite ukarigwo kana no tugathie no hena undu umwe ndiramerire mbura ndirarugamia igongona murumo no hikio teretio nyondo wa mbura ati muthire kugira muhiki kiroko kuura muno muhikiro we abeterio muthi mbura ikamba gukia he maundu mbura tarugamagia na no wega wika maundu mamwe heria kwina mbura nigetha ukamenya ona itura riko rihana riu tugacokeria Ngai ngatho ni tondu na kuhana uguo kuhana ithuĩ ni twakinya kuria Dominion na ni twarikia na ni twacoka twaumira githomo kimwe ndebundithia hindi atuma kuria thiini wa mbere kana ona ria tukire kiroko nete mundu ni kubanga na agatanya maundu make no Ngai ni wokinyanagiria tondu ithaa riria twaingira kuria ranji kuringana na mibango itu na programu itu turauna uko twi Nairobi ithuĩ turari gukorwo thaa 7 turauna uko twi Nairobi tukite tukarikia maundu mothe na tugacoka no nake mubango wa Ngai wako tofauti twako ne twakendirio ugo twandire na undu ucio ngwageni ni ati ona ngari cikwamite ile ciuma na fa hiru nacio cia kwama makiria maire tauma kana mutu no gwe inyue
iria ciateithio muno nĩ iria ciumana fohiru iria tũmana fohiru ti mana maũndũ macio maingĩ na ndakena muno nĩ kuona atĩ he ngari uma X-Trail nĩyo yakwa mũra icio igĩrĩ na harĩa rũgongo cia fohiru ciĩ na harĩa ndoro-inĩ koguo ndarĩkia kũmenya ti ũnene ti ũnene ũtũmaga ũkinya hau Ngai agũkinyithĩtie no nĩ tha cia Ngai nĩ tha cia Ngai ũndũ ũcio ũngĩ ndebundithia nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtũra ũng'ang'anaga na maũndũ ũtarĩ mũndũ agũkua ngoro nĩwe ngari kwamire andũ amwe mona sisi tumefika mwisho ona he mũndũ njiguire ngĩhetũka gũkũ ithuĩ twarara he mũndũ ngĩigua ithuĩ twarara no niĩ ndĩramenya ũndũ ũmwe ndarora ngari icio ngamenya harĩa no ngamenya ũndũ ũmwe gũtirĩ ngari ĩrara kũndũ kũrĩkũ ũrathiĩ ũkona ngari ĩkomete handũ wiki igĩrĩ tondũ nĩkũurire mweneyo ang'ang'anaga nginya ĩgaka atĩa ĩkaumĩra rĩu ngoroga ngari icio ngaringithania mathĩna marĩa tũkoragwo namo thĩinĩ wa mũtũrĩre ngona tokorwo hihi mũndũ ũkoragwo na gathĩna kanini ona gathĩna kanini akambia gũkua ngoro rĩu nĩ maũndũ ma nakũ Ngai nĩ andiganĩirie you see no he mũndũ mathĩna mokaga akera Ngai ona mahana ũguo mahana mandiretigĩra tondũ inyuĩ no wĩhotanĩra rĩu niĩ ngoroga ngari icio ngamenya atĩrĩrĩ no cirĩka atĩa no ciriumĩra na nĩ muona Ngai acoka gũtũma mũraika the last minute githĩ tũtigwo rwĩmbo rwa Irevenzawa ndiũka rĩmwe Irevenzawa harĩa yokĩra tũgĩthiĩ kumĩra mũgũnda nĩrĩo ndambũkia mbini ĩngĩ njerũ yoka yatũgucia niĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe na wĩhokeku wake ũmũthĩ tũgũkĩte gũ celebrate ũhoro wa project itũ ya Dominion twamĩendetie last year tũkĩheana title na maũndũ macio mothe tũkĩrĩkia na nĩ twagera njĩra ndaihu no twagera njĩra ĩyo ndaihu nĩ ũndũ wa wetho ũguo kũhanaga tondũ he handũ tũtangĩagerera ĩyo njĩra twagerera kũrĩa ũguo last week on Saturday hena timu yakwa yambĩte gũka gũkũ ground gũconfirm kana nĩ gũtĩria tũgũtĩria kana no tũgoka tondũ tũrĩ na option igĩrĩ no tũtĩrie kana tũka tũgĩkwame kũndũ kũrĩkũ no mathirũka barabara ciothe actually niĩ bara ĩyo twagera ndiĩ ndamĩgera ũmũthĩ rita rĩa mbere acio nĩo mokire magĩtwĩra bara ĩrĩa tũgera tũtingĩmĩgera no he bara ĩngĩ tũkagera na nĩkĩo na hĩndĩ tũgũthiaga tũkiuma haha ũguo niĩ njũkire ndĩ thutha tondũ kwendaga gũtongorio nyone bara ĩrĩkũ tondũ niĩ ĩyo tiyo bara ĩrĩa njũĩ no rĩu ona kũhana ũguo wothe Ngai nĩ mwega tondũ igongona itũ twarĩkia wega na o mũthĩ kũrĩ andũ megũkuaga taitũ cia arĩa mamatũmĩte kana andũ arĩa mekũmerĩte na menacio marĩ othe tũkĩrĩkia tũkũhũrwo mbica na ngacokeria ngatho nginya nĩ ũndũ wa inyuĩ gwĩtĩkĩra gũtũmwo acio mekũmũtũmĩte tondũ kwanja mathaa macio mũndũ egũkagĩra kĩroko nĩ ũngĩũkĩrire ũguo wathikĩria mbura ũrĩa yurĩte ũheane gĩtũmi gĩaku andũ gũtinda ũgĩthiĩ no wendo ũcio nĩ mũnene gũkorwo atĩ nĩ ũkĩrire na watuĩka atĩ nĩ ũgũka nĩgetha confirm maũndũ macio mothe niĩ ndutaga wĩra ndĩ wiki ngoragwo na timu yakwa ya Maryland na ũmwe tũtirĩ aingĩ mũno twĩna Mr. Waweru rũgama ũcio etagwo Waweru ũcio maũndũ ma ground nĩ mamenyaga mũno koguo ona gwakinya nĩ baba nĩ ũratũ-advisaga mũtikagere ĩyo tũkwĩra bara fulani karathi Waweru twĩna Papeshua nĩ tũtongoragia mũno na ũhoro wa mahoya thĩinĩ wa Maryland kĩroko na tũgacokia Ngai nĩ ũndũ waku na nowe angĩona ũtarĩ indisciplined he tũmarũa kwandĩkagĩra kwĩra rũciũ ndũkanaroke ambe ũthiĩ wiki igĩrĩ nĩ ngwĩciria ũhoro waku twĩna Kaingati nake ũcio nĩ mwendia njorua ndarĩ kĩndũ atakwenderia bora kĩna marũa koguo nĩ kuga endagia indo iria njitĩkĩrie nĩguo good na rĩu endagia mĩgũnda ũyũ ũngĩgwa moko-inĩ make wage kũgũra ũmenye tiwe wĩna gathĩna nĩwe wĩna gathĩna nĩ etĩkĩtie mũno na nĩ wega twĩna Tabitha ũngĩingĩra kwa Maryland front desk ũcio nĩwe ũkoraga arĩ wa mbere nĩwe ũkoraga akwĩra karibu na nowe manajaga account cia andũ arĩa othe mekũrĩa diaspora kana nja wa bũrũri nĩ tondũ makinya moko-inĩ makwa kana mabarũthi kana mamũtungatĩri tũmekaga handing over tũkamatwara kũrĩ Tabitha nĩgetha akahota kũmamanĩnjĩra account ciao na mathabu ma mũndũ magakorwo magĩthiĩ kũringana na ũrĩa mũndũ angĩenda ena kĩũrio gĩothe Tabitha nĩ acokagia rĩmwe nyonaga takorwo na system nginya haki-inĩ ciake tondũ nginya ũtukũ ũngĩmũria kĩũria ndangĩkwĩra reke ngakwĩra kĩroko niĩ no njũrie ngwĩre ngakwĩra kĩroko nowe ũngĩmũria agũcokagĩria hau rĩmwe nyonaga ta system yaingĩrire nginya haki-inĩ twĩna Mĩrĩ nake arĩ o harĩa hakuhĩ na front office hau ũguo customer relations nake bado no mwendia waingĩra ũguo ũkĩona Tabitha ona Mĩrĩ ũramuonera hau thank you so much ndigũkũgweta
na winyi mukwigwetete twina mugi haria mugi Joseph rire itari Maryland mugi nyakoragwo arugamite ithenya riakwa na akahota gwika tumaundu tuiganona tondu tihingo ciothe mundu akoragwo ariho nigetha eke maundu mothe rimwe maundu magayanagwo na no aruta wira wa kwendia. Thank you so much. We have Jumba there. Tuko na jamaa mwingine hapo anaitwa Elvis Sosi Jumba. Aigwa ndawe ta Sosi akaigwa ta ndari gweta uru no niguo rigweta go TSE ndio hiyo ni TSO. Sasa mmeshika kitu so kusimplify unamuita tu Sosi na hiyo inakuwa mzuri. Tulikuwa naye kitambo akakimbia ng'ambo kidogo tena amerudi, tuko na yeye na tunaendelea vizuri and we thank God for him. Then we have Mr. Kevin there. Kevin anatumanejia mambo ya social media, kila kitu tunaambia watu, mambo zote tunafanya kazi mzuri, tunajulikana dunia mzima kupitia kwake. Thank you so much Kevin. Na mimi sina mambo mengine, mimi nadhani mambo yangu nimemaliza. Ile kitu nataka kuwaambia ni kwamba jina Konza tukiwa baribari twena kora tukoragwo ri andu maigua akiugo Konza no matire mamenya Konza niki ona hena andu mahuraga makajira atiriri Konza ino iragwo ni ndu Konza ino iragwo ri ikoragwo ona ndina makwina andu maona Konza muthenya wa umuthi ti andu ingina maroi nginya Konza ikoragwo Konza ihutitie 3 counties ihutitie Machakos ikahutia Makueni na ikahutia Kajiado na Konza ni project ya 5000 acres irutetie kuma hakianda hari ukona mai makinyete ikambata na bara yo yothe nginya haria hena substation ya Kenya Power hadi borithi Roma haria bara ya guthie Machakos Katumani igereire sijui kama mlipata hiyo barabara mahali imefika hapo ndio Konza imefika igacoka ikaingira uguo ndio kana kilomita 9 yerekeire mwena wa Kajiado igacoka rugiri rwa thutha haria tuma mugunda-ini rugiri rwa hau tukona ndimurire rukinyete hau uguo igakira na ruo guothe na Konza ti project ya mundu individual. Konza ni project ya thirikari. It's a government sponsored project. Koguo ti ati ni mundu okire agiciria ekiona nona iyo ni project ya thirikari na fundagwo na mbia cia thirikari. O mwaka budget igithomwo hari budget ile thiaga guku mwena wa Konza tondu Konza it's an international city. Ni city ina standards cia international. Jiraga andu ngamera Nairobi ni capital city ya Kenya no Konza ifagito international ate makambuni mothe mathi no matuike no moka na makona space kuguo ugakora kwina kambuni iria ni kwina kambuni nyingi muno moi ile international nicio cie ku thiini na no ndimwire ndu umwe nie ndi investor na nginyonani no nyende ukona broti ku thiini twina barothi barothi nyageretie hindi mwe agithie kwa kindehera kimarua kiariho kinene muno akinjira mundu akaigwo gutigana nakuo uguo tutikinyitie ikiro Konza thiini ri ku kwinene tondu maita maingi ni ati ona wathio no kiendaga ambe tu ne statement yaku tombe tuone wiyo kambuni yaku etagwo atia mwaka mugime thukumaga mbia cigana ioperataga atia riu gakora we irathi cio we ndurakinyaniria so undu uria mwega tungika hari ithuĩ enyewe na customers itu ri ni gwetha kindu gikuhiriirie tondu kuma haria rugiru rukinyete uguo mwena uyu ungi wothe migunda yo yothe mwona hau uguo gutire mugunda wi vacant hau migunda yo nene makirite ki metereire kuria thiini guthondekwo na ndimwiraga ungienda kumenya mugunda ina mwene ungiona ni kanyeki gatheri ungienda kumenya mwene thiwethe itinga ugerie guthi gucimba nini uguo umenye mwene no kana uthio wirige toguo twirigite mugunda ucio witu ni ukumenya mwene na actually assurance imwe tuheaga andu aitu ate mugunda twakwenderia kana project twakwenderia tukwiraga it's 100% safe ndukanage toro na ndukanetire muthenya ono umwe project yetu ameirigire kumora ciere twamendagia na nuona nginya gate ndiriaiywo nuona fence yo ciothe maundu macio mothe mari okuo ni mega kungiona na mundu ena kiuria kungiona na mundu ena gatithio nyu wa project iyo already nyagiumirite ona kwa mungethi mukora kibao ungiandikitwo this project land is not for sale
na inyuĩ nĩ mũgĩte kĩbao kĩanyu kĩa Maryland mũrigo kaĩ twendire mũgũnda wene no rĩu ũngĩ na wĩrigĩte mũgũnda kahinda kau gothe hatarĩ mũndũ ũrakĩrĩ mũgũnda ũcio nĩ wake ĩyo nĩ tũkorwo ĩrĩ njĩra ĩmwe itũ ya due diligence na nĩ ũndũ wa gũkonfirmĩra andũ arĩa tũrenderia kana tũrahe project ĩyo atĩ twĩna ma wa kĩrĩa tũramenderia nĩ kĩndũ tũrĩkĩtie gwĩka ũthuthuria wakĩo na tũkamenya nĩ kĩndũ kĩega. Konza ĩno mũrona haha tũkĩamba toguo na barabara no kuona maũndũ maingĩ tondũ he rũthingo rwĩkĩrĩtwo rwa na nja thutha wa kama igĩte na igĩngĩ cia concrete thĩinĩ nĩ haitĩtwo tĩri wĩho na mũkĩamba toguo nĩ mũkũrora tĩri ũcio wĩitĩtwo ũgakorwo wĩ karĩma atĩ karĩma kau we warora ũguo we ũrona karĩma no ndũngĩona kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ no he pati ĩmwe ĩreheririo tĩri ũcio ũkĩhetũka ũguo thĩinĩ nĩ ũkũhota gũikia maitho na wone nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na ngwĩciona ngĩtio no haha rũgongo ĩyo nĩ marahingũrire amwe itũ ta barothi nĩ akoragwo nĩ ndĩmwe arimũ nĩ akoragwo arĩ highly favored tondũ barothi athiaga kũu thĩinĩ akahũra raũndi icio niĩ ndĩraingĩra ndagĩria ngĩremwo tondũ ti andũ othe maingagĩra matitĩkagĩria andũ othe gũkorwo makĩingĩra kũu ũguo barothi nĩ athiaga kuo na akaingĩra na agagĩthiĩ ũguo akĩona ũrĩa gũkĩhana na agatwĩra na mbica imwe agagĩtuonia kũu thĩinĩ gũkĩhana na ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa intaneti rĩmwe intaneti nĩ yokire gũteithia ĩna maũndũ maingĩ mũno na maũndũ mega mũno ũngĩenda kũmenya ũhoro wa Konza City ingĩra thĩinĩ wa internet ingĩra thĩinĩ wa Google ona ũthiĩ wandĩke Konza City wambie gũthoma tondũ information is power ithuĩ no tũgũtarĩrie na wage ku understand no waingĩra wathoma mabuku-inĩ na thĩinĩ wa social media nĩ ũkũmenya tũraria ũhoro wake na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa tũndiraga nao tondũ rĩrĩa twamera ũhoro wa Konza aingĩ ao mathomete makagĩa nginya na information nene ya Konza ona gũkĩra ithuĩ tũgũkũ Kenya no korwo na haha tũraria ũguo no korwo he mũndũ ũtarĩ ũrathiĩ ũguo akoya ibuku kana akoya handũ social media ona gũthiĩ kũrora Konza nĩkĩ kana kũrora Konza kũrĩa ĩkoragwo no andũ aya tũndiraga nao nĩgetha mahote gũtua matua marĩa magĩrĩire aingĩ ao mathomete ũhoro wa Konza magatuĩria na makamenya ona kwĩna andũ maingagĩra kuo magetĩkĩrio kuoya drone cirĩ igũrũ nĩgetha makoya kũu guothe ũrĩa kũhana ũngĩingĩra thĩinĩ wa social media harĩ na kĩndũ gĩetagwo ũrĩa tugaga proposed na Konza nĩ ĩtigĩte gũtuĩka rĩu proposed tondũ maũndũ marĩa me kũu thĩinĩ nĩ maũndũ marĩa mekĩtwo ũmũthĩ ũngĩthiĩ internet maũndũ marĩa ũgũthiĩ ũgũkora mekĩrĩtwo gũkũ intaneti-inĩ tondũ maikara makĩupdate-aga now and then maũndũ marĩa ũgũkora mekĩrĩtwo ti maũndũ marĩa proposed already nĩ maũndũ marĩa mekĩtwo na marĩa marathiĩ na mbere na gwĩkwo koguo nĩ kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ kuo kĩrathiĩ gĩkinyanĩire na nĩ tũrehoka atĩ nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo atũhete project hakuhĩ na Konza mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ tũgekora twĩ mũthaiga-inĩ ya Konza tondũ rikana gũtirĩ city ĩrĩ rũgiri mũrĩ mũna city ĩrĩ rũgiri Nairobi nĩ rũgiri Naikuru nĩ rũgiri Mombasa nĩ rũgiri rũgiri rũu mũrona rĩ rwĩkĩrĩtwo rwĩ hau rwĩ security ya maũndũ marĩa marathiĩ na kũrĩa thĩinĩ no mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ hĩndĩ ĩrĩa rũkeherio rĩ no rikana kuma rũgiri-inĩ rũu hena barabara nene mũno ya thirikari ĩ hau mũthenya ũrĩa ĩgathondekwo rĩ kũu wothe gũtirĩ handũ tũgakorwo tũkiuga atĩ gũkũ nĩ nja kana gũkũ nĩ thĩinĩ guothe gũgakorwo gwĩ thĩinĩ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa project ĩyo ndagĩka ĩno tũrendia project ĩretwo Eden Estate hau tuma rũgiri rũu wonire rwa Konza rwa thutha harĩa rũkinyĩte mũico ka Eden Estate ĩhutĩtie rũgiri rũu harĩa rũgiri rũu rwa Konza rũkinyĩte mũico ĩno dominion ĩrĩ 800 meters kuma rũgiri-inĩ no Eden Estate ĩyo ĩhutĩtie rũgiri rwa Konza na ndĩraugire mũthenya ũngĩ ndĩrauga ona ni no ndĩtĩye nĩ gũkorwo kambuni ya Maryland nĩyo kambuni ya mbere gũkorwo ĩna project ya kwendia broti ĩhutĩtie Konza na ona ũguo twathiĩ ũngĩrora wega rĩ nĩ ũkuona area ĩno ndĩ na ibaũ nyingĩ cia mĩgũnda andũ atĩ kambuni cirendia tondũ wa mbere mĩgũnda ya gũkũ ĩrĩ goro kũgũra ũcio nĩ ũndũ wa mbere mũgũnda wa gũkũ kuona gũtuĩka nĩ ũkuona mĩgũnda ya gũkũ ĩ goro ũndũ wa kerĩ arĩa megwatĩire mĩgũnda ĩno matirĩ tarĩ kũmĩrekereria kana kũmĩendia menyitĩire cirĩ blocks na tondũ mamĩoya kũrathiĩ na mbere rĩ mũndũ taitũ ndindi yake akoragwo amĩigĩte nyũmba no kũria moragia kũu kũrathiĩ atĩa no niĩ njugaga Ngai nĩatwendete nĩ tondũ ona rĩrĩa twendagia dominion ndĩciragia no tuone project ĩngĩ ĩhutĩtie Konza no Ngai nĩatũhete ĩho ĩ rũgongo rwa rũgongo na kũu ngwĩciria kũu nĩ tũthondekete makĩria na nĩ kũhande nginya mĩtĩ
na maundu maingi muno mega maria makiri kuu uguo na mundu ngikorwo ena internet ri hindu gwikate thi hari uguo ri he kaundu ndako ndarora ndaingira thiini wa Google ndandika Konza City ndaingira thiini wa Google ndandika Konza City ri yandehera images news videos ndahinya kwa news na ndahinya kwa news ri he maundu maria yamba kundehera ta thomera undu wa mbere thomo headline iyo ya thoma iyo ya mbere thoma andu makiguaga good news ya mbere ile cio katiriri Konza as a cyber school partner in cyber security training iyo ni Konza ya keri John Paul Okwiri akiuga my strategy on how to deliver Konza City on time na Paul John Okwiri ucio niwe CEO wa Konza sindio ucio niwe CEO wa Konza ta thomere no ya gatatu irauga atia the third one how Konza smart city will be different from Nairobi how Konza smart city unasikia kuna jina lingine imeongezwa smart how Konza smart city will be different from Nairobi ugo nugo kwira atia ni gakorwo ina tofauti nene muno Nairobi ndiathira ngithoma details ndiathomete headlines hene ngiri ha next mwarwa ithu tuthomere eno na wera uga atia wenda ndirane hano gumura gaicire maundu makwa ndirena ino uguo mura taucia ni tuno tikwandikite handu Kenya and UN partner to accelerate Konza technopolis development. Good. Irauga Kenya at the United Nations partner to accelerate Konza technopolis development. Kenya and United Nations. Haya. Tuthomere no. Abe ugeithie. Karibu Kenya. Ta thomere no na irauga ati no. Ino. The dream of Kenya's Silicon Savannah slowly being realized. Good. Iyo na irauga atiriri. The dream of Kenya's Silicon Savannah slowly being realized. Kuno Konza. Ewege kauga plan to set up nuclear research facility at Konza City kicks off. Plan to set up nuclear research facility at Konza City kicks off. Ewege kauga Nakuru County explores partnership with Konza Technopolis Data Center. Ewege video kauga check out how Konza City is coming up. Ewege kauga Konza City to get half of ICT budget allocation. Maundu macio mothe ri ndathoma headlines cia the news, the current news ya Konza. Ungiingira into details ni ukota gucithoma ciothe, ungiandika thiini wa Google wandike Konza City ucoke uhutie news. Maundu macio mothe ni ukumathoma. Ndiramwira uguo nigetha at least mwambie kugia na mbica ya kira turaria tukiaria uhoro wa Konza na tondu Konza riu is no longer a dream, it's now a reality. Koguo ni ndakena ni undu wa kuhete imwe ya guthikiriria na ndreciria hata iko he no ndu ungi kana hata iko he na mundu ungi kona kaundu kenda kuongerera hihi mundu no agwete kaundu kamwe kana twiri nigetha tucoke tuhurwo mbica tuhoerwo na turikie na mahoya nigetha twambie thabari citu gutanatuka muno no hena chance ya mundu ikona kaundu yes ndandi witu turiaga muno mugunda twina gututigarite no ti guku tuma gutire ha tutigarite ri ni hau rugo tureta Eden rugiri-ini rwa Konza hau no tutigetie buroti haya na ithuĩ tondu ni gutumwo tutumagwo ni amweri tunge riski ni gututunya twirirwo ngari wa ni ukotahirwo njira niguo gututunya tutinge mutunya tondu wa mbere thamiri tondu twitikiretie uguo ithu turi a Kristiano tuhoyaga Ngai ni tuyokete Ngai na tutire twatunya mundu na tutigatunya mundu ona hindi ona emwe tondu uguo tiguo turi koguo ona wa risk onawe no ugutaithika no ugukena tondu no tugukune na buroti yaku ukuririo ho mundu arembererwo andu amari andi matire magirirwo ndoi no hoimire oro ni tondu wa riri ithu ni tuhoyagira customer citu muno
na harĩ ũndũ ũngĩ niĩ nderire Ngai ingĩkona mũndũ wĩna wendi wa kwĩgwatĩra kĩndũ through Maryland ona angĩgathiĩ aremererwo ndũkanamũrekanie ona ndũcio twendagĩria arĩa mena kũrĩa na nja-rĩ kana ona arĩa me gũkũ-rĩ rĩmwe nĩ mathiaga gakora harĩa aronaga tũindo-rĩ rĩngĩ nĩ hamba harũgama hanini na mũndũ akũhũrĩra thimũ agakwĩra rĩu-rĩ nĩ ũkũnjeterera ndũngĩaga gweterera mũndũ ndũngĩmũrekania ũmũtunye mburoti ndũngĩmwĩkĩra pressure necessary tondũ nĩ egũkua ngoro ũthiaga nake gathabarĩ kau nginya mũkarĩkania ũrĩa kwagĩrĩire. Ndũĩ rĩu ndorio ũguo nĩ tondũ andũ aingĩ no maremererwo kana rĩngĩ ũrute tũbeca twaku tũnini ũkinyĩra ta rĩu gũkũ ũguo nĩ kũratũkenia mũno tũkĩte no nĩwamenya nĩ gũtũmwo tũtũmĩtwo nĩ andũ angĩ na tũgakena mũno nĩ tondũ wĩra wanyu nĩ wĩra mũthaka mũno nĩ tondũ nĩ mwĩhokete nĩ tondũ mũrutaga wĩra wa andũ mũtoĩ tondũ tani haha rĩu nĩ rita rĩa kana ona mwagĩrĩirwo nĩ mũhe wĩra ndinaigua mwagwetwo wa security mũkĩhe wĩra kũrĩa kwanyu ngĩtuĩkĩte wanyu rĩu tondũ rĩu-rĩ nĩ nduĩkĩte wanyu rĩ tondũ rĩrĩ nĩ rita rĩa kana na nĩ tũkenagio mũno nĩ ũndũ wa wĩra wanyu rĩu tũgakĩũria atĩrĩ mũndũ rĩngĩ wahota gũkorwo wĩna kanyamũ kanini ũkĩrute kwa Maryland rĩu tũkarigwo atĩ nĩ ũgũtũbuata tondũ mũndũ agĩkuaga kĩndũ agacoka gũkora nĩ akorire rĩu hau nĩho rĩu ngũkĩendaga gũkĩũria tondũ mũndũ no akĩnjika kamwe na akĩmenya nĩ atĩa angĩgĩka. Buroti citũ iria twendagia ta rĩu ici hĩndĩ twendagia rĩ andũ mambaga kũiga deposit na magathiĩ na mbere na nginya ũguo tũraria ũmũthĩ harĩ o mũndũ kana andũ aigana ũna mehoete mũndũ akauga ĩhĩ niĩ ngirĩrĩria tu taitũ nĩ twatransferire ĩrĩtwa-inĩ rĩake ona ndĩ rĩtwa-inĩ ritũ ĩrĩtwa-inĩ rĩake no arĩ na thirĩ witũ na tũtiramwĩtigĩra gĩtũmi nĩkĩ angĩkorwo we nĩatwĩhokire agĩtũtũmĩra mbeca kũrĩa arĩ rĩ ithuĩ tũkũremwo no kũmwĩhoka kũmũtransferĩra taitũ na no tũrakĩmũhoera nginya Ngai nginya hau akwamĩte Ngai amũteithie onake arĩkie thabarĩ ta andũ arĩa angĩ koguo rĩ gwakinya nĩ ũhoro wa kwĩhokana niĩ nĩ ngwenda kuga atĩ andũ acio tũmehokete na ona matwĩhokete na gũtirĩ mũndũ ciringi yake na no njugire mĩtambo-inĩ no njugire nginya haha mĩtambo-inĩ haha ũguo itagwĩtigĩra thĩ ng'ima mũndũ ũrĩ wate mbeca ciake through Maryland haha mĩtambo-inĩ Kenya ng'ima na thĩ yothe mũndũ ũrĩ wate mbeca ciake through Maryland awe guoko na igũrũ kana oke atwĩre ndateire mbeca through Maryland ngĩgũra mũgũnda hatarĩ ngĩkonwo mbeca cigĩthiĩ augĩre mĩtambo-inĩ auge ndatunyirwo mbeca nĩ Maryland project ĩno tũrendia ĩno tũrendia ya Eden nĩyo latest rĩ actually ĩyo nĩ itũ ya 48 Barũthi auga ya 18 ya gũkorwo tũkĩendia online no before tũthiĩte online nĩ twendagia ingĩ through radio na social media ingĩ koguo ĩno tũrendia itũ nĩ ya 48 na harĩ project 48 turutĩte taitũ cia project icio ciothe ona Eden ĩno tũrauga tũrendia milioni 2 ĩno ya Konza taitũ ciĩ metha igũrũ ciĩna rĩtwa rĩa Maryland na project ĩrĩa tũrerekeire kũneana taitũ nĩ ngĩrĩ kũrĩa mwena wa Marindi twetire Bethlehem tũkĩmendia last year na wona tondũ twarĩkia kuma gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ kuma rĩu gũkũ tũrathiĩ kũbanga Investors Day ya gũtwara andũ kũrĩa mwena wa Marindi project ĩyo ĩtagwo Bethlehem na taitũ cia Bethlehem nĩ hĩndĩ cirathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio na Bethlehem tũgĩtwara tũtikamatwara na mbathi tũgathiĩ na SGR tondũ nĩ twendaga rĩrĩ tũiga tũkĩheaga andũ experiences tofauti tofauti kwĩna andũ matwanathiĩ nao na ndege rĩu tũrathiĩ na SGR koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tiga Bethlehem na ĩrĩa tũrendirie haha Kajiado ĩtagwo Atlanta na taitũ ciothe ciĩrĩko nĩ hĩndĩ cira processwo tũtirĩ na thirĩ ũngĩ wa taitũ mũndũ ũngĩ tuma na thutha atwĩrwo tũtũrĩte tondũ twendaga wona twahingũra project tũka-deliver na nĩgetha andũ aitũ magakorwo makenete na makagĩa na mwĩhoko nginya wa gũthiĩ na mbere na kũigithia. Thank you sir. Asante sana. Thank you. Koguo rĩ mũndũ ũkwenda kũigithia na Eden Estate na rũgongo hau tũrĩ rĩ ngwĩciria uko karibu sana deposit nĩ 300. No ndaga kĩ ĩtagwo atĩa deposit si deposit security kana ĩtagwo atĩa kana mũndũ akĩruta ndũĩ mũndũ nĩ eragwo arehe indo ciake nĩgetha ta kũiga ũguo ciĩtagwo kĩ tareke mũthuri agũcokerie wega haya agonda kũnyita rĩ ũroria waiga deposit document iria ũkũneana ũguo nĩ ũguo kana noro ũguo deposit hena kĩbandĩ hena pin ũgwĩtio na kabica gaku rĩu he madam wĩ harĩ wĩtagwo Tabitha no kũruta wĩra ũcio
ĩ koguo naguo nĩ wenda hau wenda nĩ hau tũrauga ũhoro waho immediately twarĩkia aria na Tabitha na nĩ wega mũndũ amenye atĩ hatirĩ mburoti nyingĩ itigarĩte ona igua nĩ cia mirioni 2 mũndũ nĩ ararora harĩa irĩ koguo ahota gũkora wandirĩ na wiki ũkore nĩ ciathira koguo no wega kwĩhĩka. Yes, asante, thank you. Haya tũrendia mirioni 2 cash na andũ a cash tondũ tukoretwo na experience nyingĩ na andũ aya online especially aya marĩ kũrĩa nja wa bũrũri na andũ aya me nja wa bũrũri no ma witness ũguo nĩ kũrĩ andũ mageragĩra challenges cia mũtũmĩre wa mbeca na nĩkĩo mũiguaga tũiga cash in 3 months andũ acio tũtiroiga atĩ ũrĩkie kũrĩha na mĩeri 3 no tũroiga within that period of 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie koguo ũngĩhota gũcitũma ciothe i hamwe through our account number gũkũhe nake mũndũ wa installment nĩ 2.1 million a deposit of 300,000 icio ingĩrĩha na mĩeri 6 koguo wona waigĩrĩra 300 within 6 months ukorwo ũkĩrĩkia icio ingĩ no you are cash within those 3 months no ambe igĩrĩre cia kũ reserve 300 ucoke make sure within the 3 months no warĩkia kũrĩha na ũndũ ũmwe wa ũngenetie na project ĩno nĩ atĩ title ciĩ metha igũrũ ni Pastor Garoya nĩ acihoeire ngwĩciria ici ti ta Dominion nĩ tũikarire hanini no na tũgĩthoma na ga challenge karĩa twagereire make sure cia Eden aciruta mbere koguo ci metha igũrũ koguo ona ikwa wĩ gũkũ no gũtiga mbeca icio the hamwe within 3 weeks ũkona title deed yaku or even less koguo ngwĩciria hau no wanyitha title ya wabici. Thank you so much. Asante. Thank you so much Farothi nĩ ũndũ wa kũndeithia gũcokia ciũria icio ndiũ kana na thank you baba itũ thank you mũno na nĩ ngenaga ndakuona tondũ nĩ nguonete maita maigana ona hena mũndũ ũngĩ ũngĩenda kuga kaũndũ agĩkorwo na kaũndũ ũngĩtwĩra guoko na igũrũ tũkwe chance ĩyo. Haya ngwĩciria ithuothe nĩ tũiganĩrĩte na ithuothe tũrĩ ega na ngwĩciria niĩ hatirĩ na ũndũ ũngĩ ũtigarĩte no gwĩta andũ arĩa mekũhũrĩtwo arĩa mauma na title andũ arĩa mauma na title rĩ please rũgamai ndĩrenda mũndũ wa bindi atwĩre harĩa tũkũrũgama nĩgetha tũhũrwo kabica ũguo nĩ nyendaga kabica nĩ ũndũ wa makumbusho na wona twarĩkia mbica no kũhoerwo tũkũhoerwo twambĩrĩrie thabarĩ nĩgetha nĩ inyuĩ tũteire andũ mbica mũtwĩra mũrenda haya tusonge hapa mbele basi akawe na taito kuireria mwena ũyũ tũikara atĩa A soldier dying in the line of duty. Ndĩrenda nginya acio matarĩ na taitũ rĩ mambe marũgame tũhũrwo group photo haja tũkiuma ndagĩka ĩno twambe tũrĩkanie ũhoro wa taitũ sawa. Ndĩrenda Barothi ndĩreciria tũngĩrũgama haha ũguo rĩ na mũtungatĩri nawe rĩ tũkũgeithania ũguo tũthiĩte ũguo na mũndũ kana nĩatia wega mwena ũyũ nĩ wendete ũtwĩre tũgũikara tũrũgame haha ũguo tarũgama hamwe baba itũ haya twarũgama hau ũguo arabu nĩ ũkũhota kũhũra mbica wega
Sawa. Haya, reke tucoke kando hanini uguo nigetha twambe tugeithie baba itu haha uguo. Rora kamera haria. Thank you. Tugagera uguo. Haya, uka. Rugamira hau uguo, rugamira hau. Hau uguo, haha uguo. Rora haria. Thank you. Kana akora kira mwena uria tutaguthirukia muno ino natie mureke nyite mwena uyu ini thank you. Thank you. Haya, kamera maito itu. Oh. Oh, okay. Haya, turore mbica haria. So, thank you. Thank you. Thank you. Alabama. Oh, logo. Wow. Yes. Oh. This is my daughter. Yes. Ziko sawa? Sawa. Sasa tupige tukiwa watatu hivyo sasa. Ukamamu. Ugamira haha. Riu na mbica ndukahurira tu. Ndina mandu akwa no ahura ciana guku thi. Hura kuma ucoka na iguru. Litwa no. Eunice Mushami. Eunice. Eunice? Yes. Okay. Good. Gucio twarikia, mutungata itu ndendo tuhoere, nigetha turikie, tume haja tuhuro group photo, tuingire ngari tucoke Nairobi. Mwathani akumio. Mungu awabariki sana, awapatie neema ya safari. Tabitha. Bwana asifiwe sana. Yeah. Keito hoye. Ithuwa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo Mwathani twĩ hamwe thĩinĩ wa Dominion City. Ũndũ ũcio Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Arĩa othe megwatĩra taito ciao Mwathani Jehova na arĩa magũkĩte kuonera andũ ao ũndũ wothe Jehova marathime na Ngai ũmateithie gũthiĩ na mbere kwĩgwatĩra nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkumagara Jehova na Mwathani tuona maundu maria mothe me ngathĩti-inĩ na me online athiriva na kuria kũngĩ gũtirathiĩ kana mbura na mũihũro no ithuĩ nĩ twahoya tha cia rũgendo itutongorie o kũrĩa tumire
utugitire utumenyerere utureithie na mwathani twaguthaitha Ngai tunyitanite haha utuiguire tha iguru ria bururi witu ndukareke andu angi makuo ni mai tuonire andu aria makuirwo kuria mwikiro ucini no gaturume ka uthingu ndukareke ono mwe witu kana aya kana arata kana andu aitu ona bururi wa Kenya utugitire no tumenyerere ni tondu mwihokeku nginya hindi ingi tugutungana muthinjiri uritha aria mena cioneki cia kugura mugunda na tugithi kundu kuria gwetagwo mwena wa Maridi twahoya tha ciaku na guoko gwaku ukorwo iguru ritu na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu na wa roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twacokia Ngai. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. May God bless you so much. Wana tuingira gari ni sijui kama madereva wako hapa, tukipata tu hapa juu kidogo mahali kuna hiyo opening ya kuangalia kwanza ndani, ukipata nafasi shothereria turegerea tufika tutengerete. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩyo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3 nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6 deposit ni ciringi 300 ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe nacio taito cie metha iguru aria na baruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina kugerera 0720203721. Maliland Realtors Limited, Taito no Ginya.